to gwaku ngũrĩaga. No kaĩ we ukiri na munyaka tondu riri wakamande akumiria ngingo kamenya hena handu ngithio huruke wiki imwe ndoka hetuka goro haha uguo ta na munyaka tiatira munyaka ha ni ngai urutaga wira ungithaka na retire mahana uguo ri ungiaga hakiri ngimari me ukuhura tiga kuhura kinya ndaya na thiini ri ni ukumiaga ngaragu kugia ngaragu mia ngatu guku ngaragu yana thiini ungithaka nao nginya maceme umakamacema gaego githia mutarani ndaragitara bururi twenda iyathi ehe gora wa jikarete ande miroreire ikireirie ayo ngithaka nao ni uri roragira ngina kubara no nginya matwarithie wega no maturi uhotaga atia gwikari nao mariri uhotaga kumaiganania atia mariri nginya nyama yakwa itekurio ni mwana itu nake igoka imuhuko uthi kwa Jimmy kana uthi kwa Kamande kuria ngugwa haria ndigwa iyo niyo twiria nake tuone toro no ko tinene ya family uguo ngigurite nyama ni kuma 300 ndu wangi kurio nginya ni tujeci tubugiri ya goko ni ka America na ka 150 ke ha mundu kifuti ni giako ki hau ngiumira kaga ndi kunya macio bakweu ngoke arike kumga irio cia ngai karogo cia hau tukane hau tu hau mere andu ingi muna mekumwirorera haha wa Kamande ri mekuga ni gwitua muretua niki naki akiri uri akuri ona o makiuragia ona nake no nyende ko ndi na ugitocio wagu kamera riu wakwa ni heto ni ngai ndingite andu ati tondu wa baba ati tondu ona aria baba anagia na maikarite ndamagite tondu njikarite nako maikara bari matura baro no umuthi uyu urona ha mathi na mathi uria wa murimo kakingira na warume mera na gai ni kundoga ni tu ngai tu ni tu ndambire ngiheria gwakwa tu ni ukundoga kani ukundogera ciana wona makorite uguo na makorite matura ru weri mwanathi we nui kwa wa Kamande mwanathi nake niguo nginya hindi ya mathina we wanathi kwa uyu yeni wa Kamande edita uthire mundu toy kuogi kana we doria ni ngai ni mani ngai da ni nyona ni mahoya makwa macokire ndaturaga hoyaga ngai kuo nani nyabi hoya tuko maingi muno to ana kada dana hikia riu tana hikia riu tuikarite na wa wana hikia na ngenia mbere ke ituhe uhoro ona ngewa kiri majesi ngenia ziu ni mbere kuma Haiti cio ile Haiti mbere we ni roye na hikania wana hikania hindi ingi na ngai ya mwana tuli na cucu haha twana tutu wikitie atumia taigana muture-ini waku wothe kitu atumia ta aya male ni wa mwicho ni wa mwoja kuikuka na mutumia goka twaikara nake hana twana waciara ingi goka ciibũrĩri nawe gata ticie gata no kuria tu kuinorithia rita rĩaku rĩa mbere kuhikania wahikanirie ri 97 ucio mutumia mwahitanirie ki twika atia akorura iki 97 maikani nake ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa niti na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu uranyamukire imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu
tukurehagera tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagera maundu maritu andu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka oka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Guku tuhe andu mweke wa kwiyaria kwitura guku tutijanjagia andu guku tutirumana na gwikorwo ikona mundu arumana kana akiaria urumenyo ucio twitu ni kuhetuka arahituka tondu ithu twina andu mena thayo na twina andu menda gwikara mena thayo no wega ngurikene kwina andu metagwo Train Africa Properties Limited. We mwega ritwa rakwa njitagwo Jimikago ni kuma kwa Promito. Riu umuthi uyu ndi guku gwa Train Africa ngukite kuona migunda yao mwena uyu wa Matu, mugunda uyu witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu. Ngukite kuona mugunda uyu tondu gwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukite kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia, materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo. Ndenda gukwira aikorwo ndwoneta mugunda uyu wa Train Africa na we ni uturawendete kwiririria kuunika ploti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi. Uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place. Ugiruthiriria area no investment iria irathie na mbere, development iria irathie na mbere area no ni class 1. Guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngongu kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana. Ndenda gukwira atiriri aikorwo ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno, please witikire guka guku gwa Train Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda. Ni manjirite ati aikorwo ni ukugura cash money ni 350, aikorwo ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380, aikorwo ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha. Ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira. Mugunda uyu ti munene, is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia, uguo ni ugutharanwo na ihenya muno makiria. Take advantage uhure thimu kwa Train Africa na bairi ukoragwo wikirirwo ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya. Ndingikuhitithia, ndirakwirira handu hangi guteithiriria. All the best. Thank you very much. Na finally kwina andu metagwo Marvel Hills Safaris marakwa ni hinda ria kuria ukorwo ugicera kundu ngurani. Marvel Hills ni kambuni ya guteithĩrĩria ukorwo ugicera either Mombasa, no uthie Diani, no uthie kundu guothe na icigira ciothe cia Mombasa, no uthie Nairobi, no uthie kundu gwitagwo Masai Mara, no uthie Nairobi Arboretum, kundu guothe ungenda ukorwo ugicera, no uthie Dubai, no uthie Malaysia, no uthie kundu guothe ungenda ukorwo ugicera. Riu Marvel Hills maroka guteithĩrĩria we urathi na mbere na gutwirora gubangira thabari, makubukire ndege, either makubukire mugithi, either makubukire van, makubike mekawere gukoma kuri uri ikaraga na aikona fatara tour guide nigetha ukorwo gicera kundu ngurani thiini na nja wa bũrũri witu wa Kenya. We renda gukorwo gicera especially kahindi gaka ka Easter, we ukwenda gukorwo gicera especially kahindi gaka turathie December, no ambirie kuibanga kumoro tene wambiri na Marvel Hills nigetha ubange, no utware muciari waku vacation nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika ma ukorwo makigacira. Tikira kwani hamwe nao nigetha maguikie mbere 0718 nigetha magutwarithie wega. And finally, wewe nda ukorwo kigura thimu, wewe nda ukorwo kigura thimu ndu metagwo Phone Press Kenya marakwa ni hinda ria kuria ukorwo kigura thimu legit. Wewe nda kugura thimu legit, thimu yake rathi ke iguru especially ni gaka ka Easter, wagura thimu turakurehera kundu kuria guothe uri for free. Fata ni ukorwo within the CBD, ukorwo kira within few hours, aikorwo ikundu ta Mombasa na kundu ngurani within 24 hours product yaku yakorwo kinyite. No gure indo cia gaming, no gure ufa, no gure speaker cia bluetooth, no gure tha indo ciothe urabatara kuria gwa Phone Press. Handu hamwe naku ukorwo githaka na thimu thi gwa Phone Press nigetha guikie mbere na maundu maku mothe no megutika mauko makigacira. Tikira gutengena na ihenya nigetha ukorwo ukimaikia mbere na maundu maku mothe ni meguko makigacira. Karibu sana. Thank you very much. Otogo tuikara thi haha tuikara thi turiana ni ugutumenya by the way. Tukamba kugeithio ni muthuri uyu tugeithie ta tuhe maritwa maku. Maritwa makwa jeta. Na eko ndramwigwo kamwiranirire. Tugeithie. Ndamugeithia muno muthikiriria. Maritwa makwa jetagwo Joseph Jomo. Ndi mugaciko wa bari ya Thika. Ndikaga wathani ndi wa Irungu. Undu ucio guku nikuo mucii. Guku nikuo mucii. Nyina ndikire mumbui wa bari ya Marigo. Marika mamo ni ndi wa Maina Mwangi ni awa. We muhonoku Jomo. Kristo ni muhonoki wa ngoro yaku. Ndugitu introduce andu aya. Andu aya ni akwa. Uyu niwe mukuru.
cokereria uyu Okay, maitu ta tugeithie wa kamande ta tugeithie nigetha tukiigue maritwa maku ri ugitagwo maritwa makwa njitagwo Royce Wanjiku Njomo mwathani nĩ amenyereire gwata mahinda maya gũkũ nĩ kuo mũciĩ tugeithie Mũrĩa gathikĩrĩria amarĩtwa makwa nĩ Beth Waigĩrwo wa Njomo ndĩ mũhonoku gũkũ nĩ kuo mũciĩ we uregete kuoha kĩremba nĩkĩ njuge niĩ kuma kũrerwo nderetwo ndĩ Mũangirikani koguo ũndũ ũcio ndũrĩ wanyingĩra we wa kamande waciarirwo na kĩremba niĩ nderetwo gwitũ tũrĩ akũrinũ mũtũrĩte mũrĩ akũrinũ nĩ kaba ndohire ndĩ kana kanini baba arĩ mũkũrinũ mami nĩ mũkũrinũ my sister nĩ akũrinũ no ti othe mena iremba we wohire kĩremba we ũcereretwo wĩ mũkũrinũ ndereirwo Angirikani no thutha wa gũikara mũgũrũ na kũhũrana na ũtũũro mũno nyonaga kũndũ kũrĩa kũrangucia mũno nĩ kũndũ gwa kũrinũ tondũ no kũndũ ndakĩhonokeire ndĩhonokangĩtwo maita maigana ona ngĩgũaga wonokete maita ta igana maita kone gũkũingĩrĩ mũkuo rĩu njũria atĩrĩrĩ kũu nĩkuo wahonokeire we nĩ ũthiomaga nĩ woyaga raini ndĩciguaga no itirakinyĩrĩra ndarikĩra wa kamande ũrĩa woyaga raini nĩ ũrona akĩoya raini ũyũ we nĩ woyaga no nĩ njiguaga nĩ ũciguaga we wĩ hakuhĩ na ũhoro ũyũ nĩwe wĩ kũnene na ũhoro rĩu njũria atĩrĩrĩ ke twambĩrie harĩa he wa kamande ũrereirwo kũna ũgaciarĩrwo na ndagĩka nini ndereirwo itũũra rĩa Karĩrũ kagimarĩra Karĩrũ ngĩikaranga ngĩona wĩra ngĩthiĩ Nairobi ngĩcoka ndacoka ũyũ nĩguo aigire nĩ ekũngi ahikirie ndĩ kairĩtu gathirangeni nĩwe warugũririe ndaũ nĩguo we nĩ warugũririe ndaũ ũguo nĩguo kũrĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu we kwanyu itũũra wa kamande kwanyu nĩ kũ nĩ Karĩrũ Karĩrũ nĩ kũ okay kũu nĩ wathomire wagire gũthiĩ na mbere nĩkĩ nĩũndũ wa mathĩna 1 2 3 baba arĩ mũthuri wa njohi waragio nja wahũra ũkarigo rĩu nĩ thukuru ũgũthiĩ kana nĩ thukuru ũgũthiĩ kana ũgĩtiga ngĩtigana nayo we Njomo nawe ũciarĩirwo kũ njiarĩirwo itũũra rĩtagwo kĩa Wambũri ũrĩa mũrĩ itũũra rĩa Mũkũyũ ngakĩrerwo kwa ihinda nĩ twagĩcokire tũkiumbũka na maitũ nĩ ũndũ wa mbara cia macohi ũguo athuri a hĩndĩ ĩyo makĩnyua njohi mũno harĩ bundi wa nyũmba cia mahiga twagĩkĩũra rĩu tũtiagĩthiĩ gwa cũcũ twatũũra nake mami ora tũtiga gwa cũcũ athiĩ kũ auma kũu nĩ gũthiĩ athiire agĩthiĩ kũndũ ta Iwanga na agatũũraga Sudan anga Uganda tũbũri tũu gũtigũrwo atakĩrĩte mũtumia wa mwana haha ndĩmũcokatie thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno ndĩ mũgima hana athiĩ kũ hĩndĩ arathiĩ nginya Uganda gwĩka atĩa kũra twagwetha ũtũũro tu ũrĩa angĩteithĩka no rĩu athiĩ akĩriganĩrwo nĩ ithuĩ tũgĩkĩhurũka gwa cũcũ twahurũkanga mwanake ũyũ tũraragia ũhoro wake ũtehotaga rĩ nĩwe wanjoire rĩu na kũu gwa cũcũ akĩnjire tani tũthiĩ ngakuonie kũrĩa baba witũ akoragwo tũgĩũka Mũkũyũ tũgĩkora baba handũ akaga mũthuri wetagwo Kĩremende ndanamũigua wa kũrĩa Mũkũyũ handũ harĩ bakari agĩtũtwara kũu rĩ tũkĩona na baba agĩkena akĩnjia no arehe mwanake wakwa nĩ ndagĩtuĩtwo ithe twagĩthiĩte rĩu tũrĩ anini no mami athiĩ na kũu gwa cũcũ nĩagĩcokete akĩhikio kũhikahika atumia tene ũrĩa mahikaga kuma gũkũ agathiĩ akona mũthuri akona tarĩ ona gũkũ agathiĩ akahika gũtiaga ũguo kũhika kĩarĩ kĩhana tarĩ biacara agathiĩ kũngĩ ningĩ akauma na mwana ũguo nĩagĩciaragĩte twana tũigana na tondũ nĩ mwana igĩrĩ thutha rĩu wa mũirĩtu tondũ niĩ twagĩciarĩtwo niĩ na wawerũ na mũirĩtu ũngĩ ũhikĩte na gũkũ na kairĩtu kangĩ kahingĩte mũcũngũca kau nĩko kanyumĩte thutha tondũ arĩa makĩnyumĩte thutha nĩ magĩtĩtwo he twĩrĩ twetirwo thutha wake thutha wa ũcio nyumĩte thutha rĩu twakiuma na kũu gwa cũcũ rĩ nĩtwagĩcokire gũkũ kwĩ baba twakĩhurũkanga na baba na cũcũ rĩu ithe wa baba rĩu ũcio nĩwe ũnderete rĩu kĩhumo gĩakwa rĩu kuma kwĩ maitũ rĩu kwĩmenya rĩu no rĩu rĩ we rĩ nĩ ũrathoma thukuru hĩndĩ ĩyo
ndĩraingĩra thukuru na ndikũingĩraga twahurũka na cũcũ rĩu ndatuĩka mũrĩithi wa ng'ombe warĩ wa rũru rĩngĩ magĩthiĩ thukuru niĩ nani ngathiĩ rũru twahurũka o niĩ mwenyewe rĩngĩ rutwo haha ngĩthiĩ cukuru ĩho wĩtagwo wa mũjini nĩkuo mama witũ akoragwo rĩu mũrũ wa ithe na mami ũyũ ngĩthiĩ na ngĩtwara thukuru primary nĩndũĩ twathiaga ũkerũrĩka guoko rĩu wahĩtũkia matũ-inĩ ũgatwarwo kĩrathi kĩu kĩngĩ okorwo nĩwanukaga nĩkĩo ngĩthiĩ na ngĩoywo rĩu ndoywo rĩ nĩndariga rĩu kũinũka kũ ndagĩthiĩ nĩnjũrire gwa cũcũ ndinathiĩ kũrĩithia ũrĩa nake tata ndanamĩaka nĩndĩtwarire thukuru rĩu makiuga nĩtũmegũcaba nĩtũramacambia andũ acio makĩrĩ itonga ngĩthiĩ ndauma thukuru kũrĩa mũjini handũ ha kũinũka kũrĩa gwa tata rĩ ndacokia na gũkũ gwĩ cũcũ ngĩkĩhũrwo rĩu menyerei hũrwo ndĩthiganĩrie nyendere na mũtũrĩ rĩu rĩ cũcũ wanyu nĩamwanũraga kwanoka nĩ gũkunyangwo gũkũ rĩu ciarĩkĩte nĩ ndutu tene rĩu agũkunya ũguo ciana hatarĩ thibaka cianyitana ũguo aragũtindĩka wega gũkunya igatũra na nginya ũkona we nĩarona mwago onake rĩu arakena akĩrĩgwo tondũ arĩ mũikamba arĩ o mũmbũi onake gĩkũũ nĩakwĩra ũmenye ndĩ mũmbũi ambũi matiakagwo macũrũ tũgĩikaranga niĩ mwenyewe ngiuma ngĩtwara maragi rĩngĩ ũrĩa ndetwarĩte kũrĩa mũjini nagi ngĩthiĩ ngĩthoma wiki ĩno rĩu nĩkũ ngĩtwarwo stadi one ndathoma wiki ĩmwe rĩ cũcũ akiuga aca nakĩo mwana ũyũ akĩra baba mũthenya ũrĩa okire wa Jumamothi rĩ aninire gĩta mĩeri ĩtatũ agĩũka kuma rĩu Embu nĩkuo akaba noka cũcũ akĩmwĩra rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ nĩoneka ena bata mũno na gĩthomo ona akĩrĩithagia rĩ menya ũrĩa gwĩkara mwana ũrĩkũ atwarwo gĩthomo ana thoma kĩrĩa thaa kenda rĩ agoka agatwara ng'o gathi kũnyithia ng'ombe baba akĩanatarĩirie mwene cũcũ no agĩtĩkĩra bingo upande ndagĩthire na ngĩkĩandĩkithio nĩ cũcũ rĩu handũ ha gũtwarwo kũrĩa rĩu ndatwarirwo Gaitega Gaitega ngĩgĩtwarwo na ngĩkĩamũkĩrwo Gaitega nĩndagĩthomire nginya stadi five gĩthomo gĩakwa rĩu gĩakinya hau watigire gĩthomo nĩ tondũ wa kĩ nĩ mathĩna rĩu tondũ ũrĩa rĩu tũraikara nacio noguo rĩu mathĩna marathiĩ makĩrĩrĩirie hĩndĩ ĩmwe mwanyu ndarĩ aracoka ona ndoĩkaine rĩu ona riboti iria ciacokire gũka rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩthiĩ stadi five riboti iria ciatũkorire rĩu cia kuma kũrĩa andũ arĩa maikaraga nao na kũu rĩ ciatuĩkire atĩ mathĩ atĩ nĩoragire kĩrĩa Sudani na acio gĩtuma kĩongo rĩu atau nĩagĩkuire rĩu tũtiakĩonire kĩimba tũgĩke atĩ gatanake waikaraga kũndũ gwĩtagwo Kiambu rĩ nake tukĩigua nake kũrĩa ũrĩa ũngĩatũtwarire rĩu kũrĩa mathĩ arĩ rĩ nake tukĩigua nake atĩ nake nĩakuire inyuĩ mũgĩgĩtĩkĩra mamu wanyu acoka gũka mwaka ũrĩkũ twahurũka mũno oka rĩu wikĩtie ayo no nĩwe wamũgĩrire ndĩna rĩu nimarĩte ngathia takataka rĩu ngenyuĩra macohi makwa ngendia wanyua nginya bangi we nĩwendagia gwitũ gwakĩrĩ kwayo akĩrĩ o mendagia baba kuwe wa Kĩnambu gũkĩhutia wega biũ niĩ ona rĩrĩa marakĩnyona yaba nĩndĩtĩtie ngiugaga no Ngai onake nĩakamaigua rĩu rĩ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩacokire gĩkũruta nĩkĩ twĩyũrie we nawe ũgũciarĩrwo kũ na ũkũrererwo kũ njereirwo Gacaru mũrĩmo ũrĩa rĩu twĩ haha nĩ mũrĩmo ũrĩa andũ hetagwo Mesco ngarerwo nĩ Cingũmatha niĩ gũthoma ndathomire ngĩkinya stadi 6 ngĩtiga nĩ mathĩna mathĩna maingĩha mũgatiga maita maingĩ mũno arĩa maratũra gĩcagi mathĩna maingĩha mũno aciari matigana na gĩthomo na mũndũ akahota gũthiĩ na mbere rĩu njũrie Njomo rĩ ũkĩruta wĩra rĩ mũgũcoka muonane na wa Kamande rĩ rĩu ndĩ wĩra-inĩ gũkũ pirikapirika gũkũ kĩrĩa rĩ wĩra-inĩ rĩ nĩguo ndecirie ũgĩũka gĩthomo hĩndĩ ĩmwe gũkũ gwitũ harĩa Jackson gakũringa Gacaũ na gakũringa harĩa maragiri no ĩthiĩte ũguo harĩa ngari iraingĩrĩra rĩ hau nĩho hetagwo Jackson nĩho kaga gĩthomo mũno ta maingĩ gĩa kũrinũ thaa ici ingĩ cia roho ũhoro wa roho nĩwangucagia mũno na tene ndĩ ya ngirikani rĩ ndarĩ wa yuthi andũ aya kĩrĩa andũ maigagwo nĩ matena ũguo
o soprano uguo ni ndathakagira mwena ucio wa tena tukiina na tuikanire tugithi macindano riu ni ndagucirwo muno ni turwimbo ona ni rwimbo ndaru wewe wa rwimbo kurukaria gathio nginya na kanua ndaina compact gathira ni githaka-ini ngireithia andu akona matira mathikiriirie to no ndeina na ndaina makamenya riu ni ndahuna kuria ngura ni mucio cietagwo ngura na nyamu cietagwo ndiru icio ndaria wega riu ndaigania na ngawa riu no ngiendekera rwimbo iguru riu ngithira ng'ombe ciakwa to ndakibwate nyamu twa ndoro uguo riu kumania na hau riu ngicokire kanitha woka hari wari wa muthuri wetagwo Kimathi ari mwite mwena wa mbere wa Embu riu kama gitukora na muthuri ungi wa kuria thenge-ini wetagwo Kahingo matia kiri mu wanake ari wanake to make yako hari hanini tukiona nake ari makiina riu na yo keririria kuina ni undu ucio ndona andu ni athaka muno ni athe kuitano ndahana to ndakoretwo ndokira riu kurigana uria ndararite ndi muriu na uria ndahanaga matoro to kwari hindi ya mbura kana hapa kabohonoke kabathite hara no ko ndikuhonoka hoerwo ari maundu maya mahuthu turi rugano-ini uria muonire na wa Kamande ni ho turi okay riu ri Kamande no rathikirie thi to tari ho Kina tukima hau wetu Sunday mwegiri ni gari kanitha-ini kuria twathoma ito ndake hoyo kahingwa kijira riu tugathi kuria kanitha-ini nigetha tukimenya newe wega kanitha-ini na kaire tu okite na kori na kari kamukuri na ringithia rwimbo kararingithia rwimbo wi haria thutha ukoya woko iguru turite ndicitie horo wa kwenda kuhikania muno ngaremerwo ni undu wa maundu ma macohi na ngakorwo ringithia na mahinyari ndira ngai gamwe kanyi ingikaria mutumia no ngene wana kini ndaikaraga ngera ni andu heru ko muthaka muno hana kairitu kamera tia furu gacino gacoka korwo ina kauthio kanini tumaguta tutunungaga gari wako gutiagaga ndakugwithukumira riu ngagura tumaguta tu ona wi murevi ndathara kinya hiki moka kugira tumaguta twa kuheka gwakwa ngimeta mathiana maithita metagwo amagi moka turita maguta kwa jamu moka gucera ni gwibanga ndikuibanga to no ndari na kagwe itamenya ni kamuthemba uri na no gigatumete jikoro jikarite karoho tarite kuri andu ndaigua guya niho twagithire tukiana na muiritu uyu aragia ni ayo hoitago hoitago ake cio ya ake ni ndaga muno ngerie kunyita ni ageragia kunyitirira muno ndikae kura to ni ona mucio ingihera ni wora to cucu akire mukuru akijira riu andu ara majori hena kairitu kaina kakate nyimbo haria rikakoithagia nyimbo haria no tuhote uria tungikaiga we ndurakariririe we nawe ndiramwira akijira ni tukubanga githomo agubangire githomo na muhiki tugibangira gugu wakwa bango abagori ni wale wa mbere ugakuhariria wale wa kuruga na kindi tondu akiri mugocithia ngari wa wadi wa Kenya ndio cio ukate kimusogotha tukiarabia no aretigira ari ona guoya tukinduka haino kari tukirana ni tugucemania abohorere wi abori we wa Kamande wonire njumo rita ria mbere ri twekirio guo tomo yuka kanitha-ini kuma Nairobi ri ndianinite yari wiki ya mbere niguo tuthikanitha Gacaroi tugithi Gacaroi twari na my sister uria unyumite uria wi mbere yakwa tuthie kanitha tukigoca niyo ndiamumenyaga ni twarikia kugoca ri na tukiinuka baba ni arutithagia wira na handu he kware tugithi kwari muthenya wa mande ni ndirikanaga twathie ri tukiruta wira ri na mundu okite no ni twathia kwa muhunjia thenge-ini tuna mutumia ucio ngimwita mamu to ni mamu niwe unyitagirira haya uyu okai oka twathia no matiamenyaga uria arenda twina my sister gwatuika ni my sister arenda sister uria mukuru kana munini ari mukuru tumanite niwe next na we ndungiagiciririe niwe arenda ni na tuikare agiokoka
akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wamajau etagwo Wamajau akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wakamathe akĩnjĩra Wanjikũ he handũ ndĩrenda tũthiĩ ngĩmũria kũ wa kahingo ngĩmũria tũrathiĩ kũgĩra kĩ wetamba ũke ngwĩre nĩ tũgũ ona Wamajau ndiamũmenyaga tondũ niĩ ndiaikarĩte njũĩ andũ a gũkũ tondũ niĩ kaingĩ ndaikara Nairobi akĩnjĩra nĩ tũgũ we warĩ mũtaũni ndaikara Nairobi kiuma taũni ũkĩũhikia gĩcagi ona no wehĩngĩcire kaũndũ kũhĩngĩcwo nĩ ngoma wendi wakwa ndwarĩ ũguo niĩ wendi wakwa warĩ njĩke ũhiki wakwa gwathire atĩa tatũhe ũhoro ndimenya tondũ ndirĩ ndamenya gwathire atĩa nĩ mbũthĩ ndiokaga wega gũgũthiĩ atĩa Wakamande witũ twatua gũthiĩ tũgĩthiĩ my sister twathiĩ twakinya ndibũ akiuga we kwamba kũinũka mũciĩ ithuĩ na tũgĩthiĩ na kũu kwa kahingo twathiĩ gwa kahingo nĩ kwarĩ na ngwatanĩro tũkĩina twarĩkia ngĩrigwo atĩ aika handũ haha harathiĩ atĩa ngĩigua rero Wakamande toka hĩndĩ ĩrĩa ũretwo Wanjikũ Wanjikũ ũka ngĩrigwo atĩrĩrĩ kahingo nĩkĩ aranjĩtĩra niĩ mageka njiguithania atĩ ũũ nĩwe ũranya niĩ ndaigua ngoro yakwa ndiramwĩra acamba weterere niĩ ndirenda kũhi tondũ we wendaga ũhiki niĩ ndendaga ũhiki nĩ mwĩtano wakwa ndwarĩ ũhiki wa mabebe-inĩ o hau Wamajau akĩnjĩra we ndũhike tũtige gũtinda wĩikarĩte hau mwanake ũyũ agĩkĩhe ũhoro wake agĩkĩhe ngĩmwĩra no sawa tũkĩhoerwo ithuĩ tũgĩũka twoka my sister agĩũka kwa Wamajau akĩũria atĩrĩrĩ Wakamande Wanjikũ arathire kũ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ he handũ wateng'eria syllabus hau Wakamande na wamĩteng'eria atĩrĩrĩ haya rĩu mwĩ kũrĩa ngwatanĩro-inĩ Njomo nĩoka Njomo oka-rĩ na mwerwo mwaiguithio we nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhika mambire kwaria na Wamajau ngĩmwĩra wona twamwĩta wona aiguithĩka-rĩ we ũka mwambe mwarie nake mwaria nake etĩkĩra tũmĩhoe mũhoerwo tũinũke nĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo kanitha-inĩ na gwa mũhunjia mũciĩ haya twoka twaria-rĩ no niĩ ndĩna njika niĩ ngũhika nĩ ndaigua tondũ mami nĩatũhũraga mũno twacererwo tũngĩathire kũndũ tũcererwo twĩna my sister ũcio tondũ twaceraga nake tũrĩ erĩ no tũrĩtandĩko rĩu my sister ainũka-rĩ akĩũria atĩrĩrĩ mwanekũ watigwa Wanjikũ kũ akĩmwĩra ndarakinya rĩu nake no nĩarenda kũhĩngĩca mami akĩmwĩra ndarakinya kũũ sister yaku nĩamenye nĩ ũrahika my sister nĩamenyete no niĩ matanjĩrĩte mandiraga noyo akamwĩra atĩ ndũtiharĩrie mwarĩ wa nyũkwa ũmwĩre ndĩrenda kũmũhikia ũyũ my sister ndaranjĩra my sister nĩaramenya no niĩ ndiramenya ũrĩa mareka atĩ mararia ithuĩ tũgĩũka na tũgĩũka twokire thaa thita cia ũtukũ kwanza twarĩkia kũhoerwo-rĩ tũgĩũka ona mũtumia wakwa tũgĩũka mũciĩ-rĩ my sister akĩroka mwahoerwo mwĩna ũyũ mũgetha mwĩke mwahoerwo mũtuĩke mũthuri na mũtumia na tũkĩhoerwo na tũkĩinũka nĩ ũgwĩtĩkĩra we nĩwetĩkĩra hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrĩ ona ngoro ndĩna ngoro ici tondũ nĩ ũkĩrirwo ũhoerwo wagĩturia maru na twathurio bau na twahoerwo mwainũka kũ twoka kwa Njomo nĩmekire ũhiki tũkuruanie na kau rĩ tũkahoerwo kwa mũhunjia twainũka-rĩ tũgĩũka tũgĩkora cũcũ etoro cũcũ ndoetirwo ngĩra nyũmba tũgĩkoma rĩu kĩroko ndeciragia atĩ ngũinũka mũciĩ nĩ ũrateng'era mũno Wakamande tiga gũteng'era ũguo ũrateng'era rĩu-rĩ mũka mũrĩ atatũ nĩguo mũka mũrĩ atatũ-rĩ mũgĩũka mũtumia ũcio ndakĩingĩra gwake tondũ gwake nĩ akĩingĩra harĩa we nawe na Njomo waku-rĩ mũkĩingĩra mũtumia ũcio akĩnjĩra ngũkora rũciũ kĩroko nĩra no sawa nĩ ũtukũ ndarĩire nĩ ngũinũka ndekanga hĩndĩ ĩyo wĩ nyũmba thĩinĩ hakiri ciakwa itiarĩ hike tondũ niĩ ndendaga ngeka ũhiki mũtheru no ũkĩrĩ mũtheru mũkĩhoeirwo mũtakĩonanĩte wendi wakwa ndarĩ warĩ ũyũ wa kũgucia neti gĩcae rĩu tũgĩikara mande gwake amba ũtihorere Wakamande rĩu woka-rĩ mũka mũthiĩte we Njomo hĩndĩ mamu wanyu ndarĩ hakuhĩ ũgĩũka ũgĩthiĩ kwa Njomo mũkĩrara mũgĩkena twamenyanagĩra kamenya ngari ĩno nĩ kĩrĩa nĩ mũranagia Ngai arokũmenyerera
mwarĩ wa ithe witũ rĩu rĩ gũgĩkĩa twarĩ ũhoro wa mwaka ũrĩkũ ta mĩaka ĩigana mĩthiru ĩyo akĩrĩ almost 25 years ago rĩu rĩ wĩ ũthiĩte wa kamari nĩ akũrihe ũndũ ũthiĩte onake anga nĩ njũhĩga tangĩtinda akĩũria ciũria nyingĩ nĩ mũkonfame njĩra tũthiĩ gwake niĩ no ndĩreciria atĩ kana nyambe thiĩ mũciĩ ndinaga mũciĩ ngũthiĩ kwanũrwo menya ndigũthiĩ my sister nĩwe wokire oka rĩ kĩũria wa Manjaũ kũrĩa ndĩrathire akĩmũtarĩria akĩmwĩra ũrĩa wa Njikũ rĩ arakuirwo nĩ njomo rĩu my sister nĩwe wathire kuga mũciĩ rĩu mami nake nĩkĩo kamwana kau gakũhingahingaga ritho twĩ kanitha nĩgakũmenya ũrĩa nĩgakũmenya arokarĩria mwana wakwa na mbara nĩ tũgĩkĩhurwo tũgĩkĩhurũka na thukũ ithatũ agĩtũma kĩama mũthuri na agĩcoka mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria hau ũguo rĩu rĩ nĩ mũkũgĩa ciana ciana nĩ twagĩire no aikaranga rĩ arĩ ũhonokio-inĩ rĩ akĩonanga ũhonokio ti mwega akĩgwa kĩambĩrĩria rĩu kũnyua njohi tondũ menya rĩu rĩ we rĩ kĩrĩa kĩratũmaga honoke rĩ nĩona rĩu nĩ ate ũhonokio rĩu nĩ kũnyua oka mbara bara no mbara no tũtindĩkĩre no niĩ mbera Ngai tondũ niĩ ndathiaga kanitha no arĩũka kũruta bunjo tondũ aranjũria atĩ nĩ kanitha ciana kũu na hĩndĩ ĩyo akũrutire kanitha-inĩ mũndũ ũcio karĩ mũgũrũki ũro nake niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwĩtano wakwa ndingĩhota gũikara mũciĩ tondũ niĩ mwĩtano wakwa ndoreirwo kanitha-inĩ na ndingĩhota gũikara na Sunday ĩyo nĩ ũgũthiĩ kanitha ya mbere tondũ ndiathire tondũ ndũngĩathire no ndanine wiki ithatũ wiki ya kana thiĩ kanitha nĩ ona ũndũ mũngenagia nĩ atĩrĩrĩ kĩhiko kĩanyu anga kĩarĩ very funny matukũ-inĩ macio yani we ũrathiĩ kũhika he mũndũ ũtoĩ mũndũ mũtarĩ mwatũngana nake ndimeta ndĩmuonete tondũ niĩ ndagĩtũraga Nairobi tuonanire nake mũthenya ũcio twathire kanitha bata gwakoragwo hakorwo he mũndũ ũkũĩ wega ũkũrĩmĩire wega nĩ arakorwo no we nĩ wamũmastĩte wega na sister yake ũkamũhe ũhoro akĩrora njĩra nĩ gũke ngamenya nĩ gũke rĩu ngakĩe tondũ ũcio twakorwo tũkĩonana maita maingĩ hĩndĩ ya kanitha ngwatanĩro tũrakĩonana ũrĩa akĩrĩ o Nairobi akiuga nĩ gũka ũguo rĩu nĩ akoragwo ahete mũkũ akanjĩra nĩ aroka madamu yakwa nĩ irakania nawe mboga ũkĩrũnda ndakĩano rĩu mũkĩambĩrĩria rĩu acokire mũkũheo kana na ihenya mwaka wa 2000 passport yakwa kĩrĩ ya 2000 kirige those are 25 years mimi mũkĩna ciana ng'ima gũceigana kĩrĩ ũcio muma nake ũcio na makiri ũcio ndĩrera kau nĩ kahingada nĩ na mĩaka igana ũcio na makiri ya mĩaka 18 akĩrĩ na kĩbandĩ akĩweta kĩbandĩ arorete 20 arorete 20 mwacoka rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũkũheo ciana cigana ndaheirwo kamande kwa maciaranagia o mwaka gagĩthi kũnina mwaka kota hũthagĩra kĩrĩa ngathĩka niĩ ndacinyua ikandehe igũrũ ikanũndathi othi gũcibara no ũcitahĩkire ũkiuga wacha kaende nina mwaka na nuthu wakawagĩrĩtwo igana wakamande ngonana mareana mũirĩtu ũmwe na anake ana atatũ rĩu rĩ ũyũ nĩ acoka gwa nĩ ambia bunjo nake ndũkũrĩra kĩhiko kĩu aca ndoreire kĩhiko rĩrĩ twambĩrĩria kũgiana ndaheo kamande akĩrĩrwo wĩra kũrĩa Mesco erĩrwo wĩra kũrĩa Mesco wa security rĩu nĩwona niĩ ndigaga gũkwaga thiĩ wĩra
Tũgĩikara no hĩndĩ ĩyo no areka ũrĩa no anyua hĩndĩ ĩyo ndanyuaga athiĩ kũrĩa ndiũĩ ũrĩa onire hĩndĩ ĩmwe agĩũka ngĩmũũria atĩ hai ũranunga njohi akĩnjĩra nĩwe ũkũngũrĩire wĩ mũrĩu ũkĩrigwo nĩ atĩa atĩ wacokio ũguo tondũ anyuĩte ndũngĩrigwo tondũ okaga agaikara akamba gũgũthimĩra aikarĩte ũguo gĩtĩ-inĩ ũkamũũria karĩ kĩ ũrarora mũndũ ũru ũguo agakũruma nake no irumi ndũrũ agakuruma ukamenya akoya kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩkĩo ikagia no kũnene no mbĩrĩ kokona nĩ akũnyita no mũracoka kama atĩ ũgwĩkaga ũguo nĩkĩ ũraconorithia Ngai nĩkĩ tũgĩikara mũndũ rĩu akĩnyua kwisha amba ũnyitĩrĩre hau rĩu njũrie rĩu we nawe nĩwambĩrĩria kũnyua nĩwambĩrĩria gũcoka ũguo kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ wecirie atĩ we no ũhikie mũtumia wa kerĩ amba ũnyitĩrĩre ũyũ rita rĩaku rĩa mbere kũmuona wamuonire kũ andĩkĩtwo hau haitu Mesco Kengen arĩ Washimeni we nĩguo muonanire gwathire tweka rũgano wa Kamande nĩ atũhe gake gaku gathire atĩ no kwa Kamande ũkaigua wega ũmũthĩ karate wa Kamande ketũhe ũhoro mwathire atĩa niĩ rĩ okaga rĩu gwitũ nĩ haha nakuo Kengen nĩ ha tũriganĩtio ũũ ketũheanĩrio kĩna hoiti tũriganĩtio ũũ rĩu koguo niĩ ngiuma gwitũ ngĩambata rĩ no arakĩnyona ngĩthiĩ ngĩambata ũguo rĩngĩ na kũu kwĩ bamĩrĩ citũ akanjarĩria no niĩ ndiarĩ na cuguri niĩ ndiũĩ kwendwo nĩ kuga atĩa ona ndiũĩ nĩ atĩa niĩ rĩ anjarĩria rĩ ndina cuguri yake ngethira mako agoka we okorwo nĩ hwaĩ-inĩ aingĩra rĩ agoka no aranjĩta tũgakĩaria twakĩaria rĩ niĩ rĩ rĩngĩ ona ngamũtigania hau ngecokera nyũmba tondũ kwanyu kwarĩ area ĩyo nĩ neighbor kũrĩa arutaga wĩra tũgĩikara ũguo o akĩnyandamaga ndagĩka ya mũico nĩ ndakĩmwĩtĩkĩrire na tũgĩkĩendana no niĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩkĩendana ndiũĩ kana mũtumia ndiamenyaga kana na mũtumia ũndũ amũragia we nĩ ndamũragia no akanjĩra ndarĩ we waiga ndũrĩ na mũtumia nĩkĩ anjĩraga ndarĩ we waigaga atĩa kona mbũri 10 na nĩ ũrenda ya 11 tagĩkiuga ndĩna mbũri 10 acha uga ndiri nĩgetha ndĩrenda gũkũrĩithia na nyambĩrĩrie na ĩno we nĩwe watuire matu atĩ wa Kamande tũhe ũhoro we nĩwe watuire na ngoro yaku nĩ ũkwenda kuongera mũtumia wa kerĩ nĩ ndatuire tondũ ndĩkawaga kugona atĩrĩrĩ ũcio witũ ndagĩciragia mũno kuma tene na nĩ ndakorwo ndĩna kĩhamwe tondũ ndarora nginya arĩa akũrũ aitũ gũtirĩ mũndũ nginya ũrĩa ũnguĩte ndarĩ ageria nginya mũtumia agĩire ũmwe tu agĩcoka akĩmũtigana na gũkũ Embu kũrĩa mbere kũrĩa arĩmaga kĩrĩa mũcere nĩ ndekira ngoria atĩ gwitũ narĩ kono kuoya mũndũ ũngĩgĩa no kũnĩ kuona tĩri kana tũtũ ũcio witũ ndũkano ndecokagia mũno tondũ ona baba ona agĩka atĩ hĩndĩ twanyua njohi nĩ akira akanjũria narĩ kono wanyua njohi wĩna mũtumia wĩna kana haha nĩgetha ngoka ngagĩgetagwo na gũgwĩte na kũuri ngamenya ndĩna mũcũkũrũ haha nĩnderiraga mũno kũu nĩ wendaga kũikia yerĩ ona kone nĩ monekio na nari ningĩ na matikarore ũhoro wa mbeca kana kĩri moke tũmetheri ningĩ amahikirie Kamande no athikĩrĩrie ndeto iria ciĩ gũkũ ona makĩrora makona no atika nĩ mũndũ gwĩka atĩ gũciara we rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ werire wa Kamande nĩ wenda kũhikania hau hĩndĩ ĩyo ya kũhikania kĩra no rĩ ndingĩambire kũmwĩra tondũ ndangĩetĩkĩrie no hĩndĩ ya gũthiĩ kũmwĩka atĩ kũmwetha kũmũgĩra rĩ ndakuire we ndaria mwana rĩ tondũ ndacokire ngĩgĩa ndari mokire hamwe we ndeto ici iraheanwo wa Kamande katarĩ kota ciũĩ haya ĩtũhe ũhoro tũgĩthiĩ nake nginya kuo tũkĩaria tũgĩkora aciari ake tũkĩheo andũ tũkĩinũka mũka rĩu nĩguo ndakĩmũria ndegũthiĩ kũrĩa kũrĩ wa Kamande ngĩmwethera nyũmba na haha atatarĩ gũkomborera hau mweri wena rĩu wĩrutanĩrie na twake yaku na ũkĩenda tũthiĩ gũtwara nyũmba yega ndĩrĩ mũtumia atĩa no mũndũ wanjĩrire wa Kamande mũtumia ona nĩ mami anga watuĩririe mami mũnjiari akĩnjĩra nĩ ũramenya njomwe na mũtumia hĩndĩ mwĩna mwana rĩu Jimmy nĩ njiarire
akijira riu na toni urenda guthie ri namenye na mutumia ungi ni ndireritwo akijira riu ni uguthie kou nie ndia mucokagiria anja tona ni ndendete uyu tona hau gabere ndikiri mundu wake nyendete gutiri atia riu niwe wari wakwa wa mbere riu nie ndia cokagiria mami undu turumenye riu onawe riu onawe ni ugire kana na riu ri mundu ekugia mwana we onawe wakamande gicagiri mundu agia mwana ri uciukite igwa ni ugutiga mundu ri no kuigwa riu ukigwa wendu ono ukimenye na mutumia rita rĩa kuria mbere kuona we wamuonire ri hindi okire gitu ri hindi ri mokire no ndagia mwana niguo ndamuonire mwana wa mbere okay kwa kamande we no wamenya no wamenya ginya muthuri ni aciarire undu ucio ni njundu wa ukuire wega ndukorwo wi muthu ekiri ogwo anywa njohi ri okaga kakamba kaiga atiriri ndinake ri na ni guciarirwo kamande kangi riu ukaigwa ndari arakwira ndari aranjira no akiruma na raiga atiriri riu tiga tumande tu twaku kwina tumande ni tuingi na ndikamuria ati kamande uriku Tindo kigamba hau kwina kamande kange ni ngukurehera kamande kange ngimura no sawa oikara toikara ende we niwe gurukia riu ndiregurukia ndie na no mundu wa munyuru guti undu atangiaria kamenya we aria ngamwa ikiroko ri uranjiraga ate wa muri undu ucio ndagaetikira murie agathi kuongerera ninge kiroko ukariwe thaa mugwanja ri muri awa thira imo kigamba tumande ni tuingi guku ende umenye riu ni kiareka arahuthira strategy ya gukwenderia guoya tondu riri kwina undu hanikire no we ni okirite na kanyoni ya mbica ya uyu ajira ni muiretu wa tata wao nyine ra twathire ndona ungi twoka ni ndamuririe atiriri njomo korahikagia muiretu wa tata wanyu ndarigirwo ati muiretu wa tata wao na njirire muiretu ni wa tata wao ri angithi kuhikia muiretu wa tata wao atia no wega nikio ndaigua kigwa kwina kamande kange no ndira kinjira kana mutumia ungi ekite atia ngimura ni tuguthie twathie rira twacokire ri ndia ngonirie uru twarikia ri akira ciana ciake agithi maragwa ninge ngimura reke nyino we ndwa muonirie uru ndia muonirie uru wewe mutumia mugi ndiwe na tukeinuka twacoka mucio kahwaini ri kimuria atiriri korahikirie muiretu wa tata wanyu hindi we ni wamenya ni ahikania okay twathi no igwa no ka oya heo mwana thibitari ni aigaga ati ndathie taoni riu anywa ndathi kinya kuo ukamuria wathi taoni we tindo hau ekare mundu wa bituko uyu kwina kamande kangi kamande ni tuikura ugo tomande na no sawa na tuingihite ri tuingihite ni twa ni wega no ngiko wina tungio ciarite ngai turehetwa na tuiganira mo bata ni wingi family ingihe ndui wakwa agikore agithini athi ho ine ndamuri ndajokeirie ndamura kwa hikire muiretu wa sister ya wa kazinia ndajire ni wana guku gitige we ndeto icio ni waciui uraciguira haha okay ithuĩ tũgĩikarate no yanyua njohi kwĩna kamande kangi kena kinite gitiro ro rake anyuire kanoga nĩguo akwĩraga aigagĩra mbara njũkĩte tu njĩra ya gũkĩmamenyithia rĩu njũkĩte tu nĩguo arakamanda atĩ njĩra yarĩ njĩra ya kũmenyithani ndũngĩka atĩ ona nyũngũ yago yakwa nĩ ũguo ndĩoĩkaga icere kawagũkire rĩ mamu wao tondũ ndiamũigua akamuria ndũkareka andũ pako njũkĩte tu agoka kerwo ndana hau ngai mũnjoe na negwĩtua aretua ngamuria umire kũrĩa guothe umire hau nĩho ũkire kũrĩrwo okorwo mũtikũnja ĩyo nyũmba ndikamĩkore ngũmĩmĩomora yothe ũkaga nĩguo ũkaomore ona omorete nĩguo wega andũ mararenja mararĩ makiurĩrwo ciana akũhĩa magokĩra rĩu aikarona ngagũtirĩ na mũndũ harĩa egũkoma agurumũke ona anga ndĩike agoka ihenya rĩu egũka ihenya ikĩtie ndendaga mũrango hingo na ndũkahorie thitima to akorwo cihoretio nĩguo kũhoragia ciake bara egũka rutĩte bara na thaa inyanya cia ũtukũ no arĩrũa we nĩ ũkũhũra karahũra ũ gatarĩ ũkũmbũranio ũrutĩtwo na nja ũrahoria thitima ndĩ ciaku nĩwe ũrĩhaga
Nĩ mũndũ wa bunjo mũrĩu ũyũ. Ciana gũthiĩ twarwa ni ciana gũtirwa na cieni. Hĩndĩ yothe ndana korwo ngĩnyua njohi matangĩhenania rĩ. No nyina nowe mwathigithanaga. Nyina no nginya tũngĩthigithia tondũ okorwo mwana nĩ ahikirie na mauma nake rĩ, ndũĩ no nginya arĩhe mahĩtia ma mwana ũcio nĩ angĩmũkanirie. Rĩu hĩndĩ wa kabanda nĩ wakĩmenya nĩ kwahikanio rĩu. Rĩu nĩ wĩtĩkire. Nĩ njĩtĩkĩra ingĩgĩka atĩ. Tondũ akiuga arenda tũmande tũingĩ rĩ. Etiagĩciare tũingĩhe thĩ. Rĩu we wamenya rĩu rĩrĩa wonire ũyũ okĩte gũkora mũkĩgĩa mwana weciririe atĩa? Ndio ndo ndaciririe tondũ rĩrĩ rĩu nĩ rĩrĩ mami akĩnjĩra rĩu kũndũ kũu nĩ ũgũthiĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ tondũ rĩrĩ ngĩgĩire mwana gũtwara kũ. No niĩ ndanyonirie ũru, niĩ ndamuona ngĩona nĩ mũndũ mwega. Ndakuonirie ũru. Ũrĩa riboti iria aheagwo rĩ iria twaragĩrwo rĩ itiaringania na ũrĩa akoririo. Nĩ tondũ kwarĩ na andũ magĩtwaraga ndeto mbere yokinyĩte. Nĩ gĩakinyĩte ndeto itarĩ njega ũrĩa we onire rĩ na ũrĩa macokire kuona no ũyũ rĩ tiguo kwa. Ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ wa kamande ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku rĩ tondu we ũũ nĩ surprise ro ti ũndũ abangĩte ngoro-inĩ yake kana atĩ meciria make makaharĩria atĩ hena mũtumia ũrahikio. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndwagũtwarithirie wega. Ndwarithirie wega kwanza watwarire niĩ ndahĩnjĩte ngahana cũcũ wa njogo nĩ ta cũcũ wa njogo nũngĩanjikirie ũguo nĩ gwĩti. Niĩ ndamũiguaga mbabara irio okorwo nĩ irio ngũrĩaga ndingĩciria rĩngĩ ciatuĩkaga maĩ ndaigua hua ndakũhiũka karigo Ngai Mwathani karĩ mũtũrĩre ũrĩkũ niĩ ndokire kwĩigĩrĩra. Niĩ ngathi ngatarĩria mamiga mwana niĩ mamita ma nĩ ngũkua akĩnjĩra ũroragwo nĩ meciria nĩ gĩkĩra kũgia ĩtowe weigĩrĩire mũrigo ndũthiĩ ikare mũciĩ. Na we nĩwe wahikire ũtukũ. Ndũthiĩ ũhurũke mũciĩ ndũkingĩrie ona wahũrwo ndũti kamaga. Rĩu nginya ngoro yaku igĩũka ĩkĩhonaga. Ĩkĩhonaga. Gĩthingĩkorwo mũndũ kaco nĩ mũtumia ũngĩ athiana kanitha. Akwĩrire atĩa? No ko ndarora anjĩrire atĩ ĩtĩkĩra ũguo nĩguo gwathire. Na to mũthuri nĩ ehokire nĩ ekũhikia atumia na nĩ ekũmahota rĩ. Mũndũ ahenagio nĩ moko ma bata mũndũ nĩ ekĩre moko thĩ arere ciana ciake. Mũra nĩguo. Niĩ rĩu ndokona Juma ngĩokire agambe ndamenya wega mba. Niĩ ndĩire ngima ndahũna pa. Na waigua nĩ kũnyuguta kĩroko njũke nyingĩre nyũmba ngĩkũrĩa ndĩrathi. Wahene ndĩ mwana araranja. Mwana ĩremwe. Rĩu njũria atĩrĩrĩ ihinda rĩu nĩ watindĩkirwo nĩ maũndũ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo hĩnje. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũraria na ũyũ warogana no igua arathiĩ wanaima kĩroko hĩndĩ wanyua njohi ndaruta egũthiĩ aruta rute wĩra aimĩra kabia kwamba gũka mũciĩ ekwamba gũthiĩ njohi-inĩ mũrĩu koguo etĩkirie mwarie sober. Aca okaga mũrĩu no niĩ ndahoya Ngai kota ngĩninĩra njohi ĩno mama to mũndũ ũyũ nĩwona tũkĩonania niĩ ũtũũro wakwa ndwarĩ ũyũ niĩ ndahoyaga mũno no Ngai wakwa no akĩiguaga mahoya tondũ kwĩ mũthenya anyuire njohi aigaga athi kwĩikia curu. Niĩ ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ o mũirĩtu wa gũkwa manjano wanjĩra no mena twacemania na wakamande kũnjĩraga athi kwĩikia curu na nĩ ndamũcokia nĩ magũthiĩ kwĩikagia curu araiga atĩ mathĩna nĩ mamũingĩhĩire mũno. Mũra no ngoma iramwathĩre no nĩ ekũĩka atĩa nĩ ekũhorera oka ndaninire thukũ ithatũ oire magũrũ agĩthiĩ niĩ ndamuonire na kĩremba agĩũka akĩnjĩra to niĩ ndamuona ngamba gũtheka karibu to agĩkora athiaga akoya iremba akanjĩra wakamande enda iremba ici ũcihoere. Ngamwĩra niĩ ndikũhoera iremba to ti ndakuohire ũgwĩka ũguo iremba ici ũthi ũrĩa wakuohire kana ũcitware kanitha-inĩ cioerwo kĩrĩkanĩro ihoe no niĩ ndinarĩkia kuoya hoera iremba ngũcokie mũtwe ndingĩhota kuona niĩ ndĩ mũtumia na wohirwo nĩ mũthuri kĩo wagĩrĩirwo citware kanitha-inĩ ko wenda gũcokia kĩremba igathiĩ ihoerwo ũtugie maru ũhoerwo rĩngĩ ico. We wohire kĩremba atĩa? We wohire atĩa kĩremba? Kĩremba rĩ ndambĩte kũhonoka kanitha ũyũ ũngĩ deliverance nĩkuo ndahonokeire. Ũũ nĩ ahonokangĩte mũndũ ororĩte kũhonoka. Ndambĩrĩire na KGMS kuma KGMS ngĩũka ngĩoyana na deliverance ndiakimĩte kwa Angĩrĩkani ndona deliverance kuma deliverance ngĩthiĩ ngĩcoka oro kuo rĩngĩ na no o ithi na ihonoka kuma hau igũrũ ndacokire kũhonoka rĩu gũkũ rĩu ndĩ
ngithi ngihoerwo deliverance rĩu tena kwĩna crusade harĩa Ndibu na Broti ngihoerwo nĩ deliverance hau kuma rĩu na hau makĩnjĩra ndwaranaga na mũhunjia wĩho wĩtagwo Dani, Pastor Dani, nĩgetha agerie kũrĩmĩra ũhonokio ũcio wakwa. Rĩu naniĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa gĩathomagwo nĩ acio rĩ na kĩgoco kĩao rĩ gĩtianjakaga, tondũ niĩ naniĩ menyerete rwĩmbo rwa rũga igũrũ nginya naniĩ ngarũgania naruo. Nĩ wabituka ũyũ wa Kamande nĩ mũrũgarũgi mũno. Rĩu kuma hau ndarũa tagacaũ rũmbo rũkagĩra mũno ngarũkũrĩra volume na tuta. We wona mũndũ akĩrũga wamenya ũrĩa akũnyarirĩte ũkaiga ngoma ĩno. No nĩ mũroragĩra ũgatheka. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ iremba ici rĩ gũtigũtwara akĩoha nĩ mwanake ũngĩ mohetwo nake kĩremba akĩmũtwarĩra akĩmũcokia kĩremba. Ngĩmũria no gũcokithia kĩremba, akĩnjĩra nĩ ng'ania. Ngĩmwĩra ũcio wa gũcokia kĩremba roho wake nĩ ũraregana na wakwa. Akĩnjĩra nake rĩ reke tondũ no mũkũrinwo tani rĩ reke tũthonge. Ngĩmwĩra mũrĩthiaga kanitha kũ? Akĩnjĩra ndananjĩra kũrĩa twĩthiaga kanitha ĩ no nĩ tũkwenda kũrĩa twĩthiaga kanitha. Ngĩmwĩra niĩ kanitha hĩndĩ ĩyo ndathiaga mũkũyũ, twĩthiaga mũkũyũ. Kamande twathiĩ. Ndiĩ nĩ roho ũrĩkũ ningĩ wamũnyitie. Ndiĩ kana nĩ roho ũrĩa tondũ amũhoire nake nona arutaga kĩremba agĩcokagia. Roho ndiĩ kana nĩguo amũitĩrĩirie. Ũũ ndathire na kĩremba mĩeri 3. Ningĩ athiaga kwa cati ũrĩa wamũtũmagĩra gacoi akamũhe gageũkaga ke mũhuko. Rĩu mũndũ aikarĩte ũguo ndĩrarigwo atĩ Nĩ na kĩremba. gacoi kau nona gaikio mũhuko ũkanyuĩra na ũguo. Rĩu rĩa mũicokire anyuĩte piũ rĩu angakĩona na ndikwĩhitha rĩngĩ. Agĩũka ateng'erete kwa Wanjimi kĩanda. Akiuga ici mbona agĩcihũrithia thĩ. Cioe kana mũcicine. Nĩndetekera rĩu kũnyua njohi piũ. Ndikwendeire mba cia ngoma. No sawa nĩ cia ngoma cige reka tungatĩra ngoma rĩu. Okorwo ũyũ mũtũrĩre ũcio ũratũrĩte Ngai matukũ mau arakũigĩte wĩna thayũ nĩ wona kwa Ngai ti kwega rĩ tungatĩra ngoma. Tuikara amenywo roho ũrĩa no ũramũgucia. We Saturday akĩnjĩra nyuaga Kamande nĩ ngũhonoka. Rĩu ningĩ nĩ acoka njohi-inĩ ningĩ nĩ ahonoke rĩngĩ. Niĩ ngĩamũria ndũkũhonoka rĩngĩ. Ndũkuga ndekũhonoka tondũ roho ũcio nĩ ũramũiya na angĩagire kũhonoka no korwo thaa ici angĩrĩ irima. Tondũ roho ũcio nĩ ũramwĩtia. Na njohi yake anyua njohi njũru piũ. Tondũ nona aranyua wona anyita mbeca ũrĩa mũndũ anyitaga ta rĩu angĩendia matirio ndakĩnyita mbeca agacoka wĩra ciathira. Nĩ tokombo. Tondũ nona roho ũcio nĩ ũramwĩtia araigua atangĩruta wĩra atakameretie. Aranyua rĩo ndarĩruta wĩra. Aikaraga ngĩona rĩu anyuaga ngĩona nĩ anyua arathiĩ no ndaranyua nyingĩ wega na niĩ waka tũhoere ke Bible ĩno hoera ona niĩ ndigũkũhoera ũgĩka ũguo rũciũ rĩ tũgathiĩ kwĩ ndungata na ũhoerwo ũkũhoera ndũkũhoerwo no niĩ kĩremba ndigũgũcokia kĩrĩa niĩ nĩ ngũoha kĩremba niĩ ndeithĩte ndathiaga kanitha taũni anyuĩte njohi ndanyuĩte njohi nyingĩ Saturday ngĩũka rĩ ndakinya rĩ nĩ mũndũ anyumĩrĩra na kĩremba rĩu ngĩrigwo ngomba gũtheka ĩ tondũ ndĩrona tarĩ ta kĩremba oire eho ũguo ohire kĩremba ngĩnjĩra ĩ ndamba gũkinya na nĩ ngũkũhe oho wĩra no sawa ko Ngai nĩ akũnyitire rĩ rũmia no tũrie kuma hĩndĩ ĩyo atũrĩte nakĩo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ wacokire gwĩtĩkĩra atĩa Wanjimi rĩu nĩ mũtumia wa ũyũ wa kerĩ wacokire gwĩtĩkĩra atĩa? Rĩu nona nĩ akĩmũrehe na kũu nĩ amũruta kũrĩa kwao nĩ amũkoborera amũkoborera rĩ niĩ ndiamenya kana nĩ amũkoboreire no twathiĩ kware rĩ twahũraga kagoto hamwe mwina ũyũ akĩra ũyũ atĩrĩrĩ aime kũgũra kabia gũikaraga mũciĩ agoka akahũra kagoto gake na niĩ ngahũra gakwa ũyũ mũkahũra mũrĩ atatũ marima marĩ maingĩ no rĩu nona mũndũ irima mũndũ agairwo rĩake ũyũ ahũrithie rĩake kagoto na mahiga na niĩ rĩakwa kagoto na mahiga nake nake rĩake na rĩake kũhũra mahiga rĩu mũndũ ndagĩethe bundi wake tũkĩruta wĩra
Utaguo mena ku utaguo agicokira kimwakira na guku muci. Akimwakira. Ugicoka riu we ugitua matua riu ni ugwitikira. Ngugika ate. Igiekiri ate. Ndwari na undu ungi. We ri Wanjimi we warehwo guku ri u agutiritire atia? Sada uru. Ona tutire uru nake ni. Ona ciana icio ciothe ngite. Angiraga matandeti na gukaka hiuhiria. Ni rita rĩa mbere wa ngwe urugano harĩa rwaimire wa kamanderi ni ndoka ri twi harĩ uguo turugamite harĩ uguo ndirerwo atiriri hi Jomori ena atumia eri ke ni maundu ma Ngai ni ma Ngai tondu riri maundu ma Ngai ni maundu maria Ngai abangite no nginya ndamuria atiriri ni ndatungana na Wanjimi ndamuria ati ndeto icio ndaigua ni cia mai mwirigue kuo ajona tutiko twina thina araju ndamuria atiriri aekondo kona thina tututhie gwake uyu turaimana turambata turoka kundu kuriku turakwaga turakora tari kuo ndeto ndarigwa atiriri ni kwenda kumenya atiriri andu aya matuika atiru ni maraikarani na matie na thina mathina ri mwacokire guka wetikira ri uyu wagia mwana ni wathia kumuhiuhiria ndamugera kinya mataneti ona gutake mwana utangiria konge ati tondu nyina ndanaruga na ciothe agete ni ndimugiaga mataneti akamuyuhiria wega. Woire wa kamande atia tatuhe uhoro ucio wa mbere before tondu ndamenya atiriri wa mbere ni njuku na andu wa kamande ni ari arata na kwina andu aitura ni njuku na andu ingi makwiraga hi ndungetikirie iyo gutiega andu aria mathomba mundu ni moragia kaingi muno tuikaraga atia atumia ngoro nginya acuri moragia muikaraga atia muci ucio hotie guikara na andu acio ati mundu ekamatha makinya gwake ni gitonga no ni arakurutira ngoro yake agura nginya ngikorwo aya ndina uyu ndina akihana na ni umwe na ndina indo nginya ciana icio ni ciakwa ni wana ithu mura me mawira-ini na tutiragucania ri weri nginya tuke maina na gogo kire ya thuri ya nduma athuri ingi mamaka muno makinyoneria makanyo ne thiri ko ga me thiri ni yakwa na Ngai riu ri wa kamande we ri muiriguo kari ugitua we ugitua na ito ndukumukorobosha ni mwaranagiria wega muno tutire uru twaragia nayo ga tukaikara na gogo turarira tukaraniria na ngamera riu kire tu tariu we no muikare thi muri nywe rinyu mukinywanira cai tutikunywa niki Utire ko matathia nginya cia maire ni mathia mari uguo mari no muthie kibarua kundu kumwe ya tuthiaga tari guko tukirutaga guko ni imba turi eri ora ko megwita mathi mari ndio tondu yuko de me mathi mari eri ni tuthiaga ni na mundu we na ndike no we ndukiri ngoro nene we ugakiona Ngai na maitho we ugakiona Ngai na maitho we uthamaki wa Ngai ugita no we akiriwo kamba gwitwo wa mbere we wa kabande tau ndangigio undu haha kiage kunjita na ni ndikigio undu hara kwanjage kumwita kuma andu ageni na moke guku kwa Jomo ati uyu ikarite hare kana uyu ikarite guku kana umege athie kibaru atia guku tuko turi eri ati nake ni athire no ko riu ni kurwara we ni uri thina no uyu we ni uri thina no uria na mwina thayu ngoro yaku ni yahonire na ni wetikirire muno ungindara atia we mutongoria we haha ara video ke wake uguo noguo oragia twacemania oragia ungindara ati ndukindare mitambo ni mihingure buri mugima ukirite undare ungindara atia we umie no akahi no wakugithira kiri umwe ni umwe kuna ngakiri kanire uguo ritana riaku ni rĩcio mweri kanire uguo hana no wende kuongerera mutumia wa gatatu ungigia indo ingigia indo haya ni majiganite ona hinya wako ni warega riu nyaka ngwera ndina uri ni ajitikire tuikari uguo tuhana no ungigia indo no wongerere ndingiongerera ingigia riu tundu yo no kihikio wa mwite ndukongerera kwa hinda riu riari riu tona ndari ona migui ungiwa ni kuongerera wa gatatu ungiuga atia yongerere ona ni maga ndikire go ndimwiraga anda kurehe ndare ndibaticaga ngamera riu kurigana na uguo ndirona riu gwaka gathingira kange haria njuke na mugima no riu undu ucio riu ndingihota ihinda riu ni ihituke ndingĩtĩkĩra nike aya jiari riu no mundu etha wake riu andehe riu ni no ndumura atiriri
wa Kamande no ume gukuikuruke kwa Jimmy kuria kianda Ndiguikuruka niki Ũngĩkĩmakora kũu magĩtheka Oimĩte gũkũ riu mwakinyire handu mukiona riu haro mutigane nacio Ona mararũira ki gũtirĩ mũndũ wirehete Niĩ ndĩmoragia nĩ ndanamoria na hĩndĩ ĩyo mamenaga mũrĩu ũramena ũyũ kana ũkamena no mutikia mwana kĩhĩtania 1 2 or 3 maitĩ matiagaga ona tarĩ matingia ĩ muingĩririo nĩ muingagĩrwo nĩ andũ a itũra Ugacio nĩ itetendaga kũigua na arathi kuhende andu ndeto bara uramahe ciake megũgũteithia naki Uyo kwa nĩ horo na kuga atĩ gũkĩ atĩ twĩranage haha wamahe akĩrĩ megũka gũthũkia no ndũ ũrĩa ũkwaria megũthi gũkinyĩrĩria wĩ mũru Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndaregire tondũ mũndũ aroka gũkũhonji ũndũ athi akaheana nigetha ere wa Jimmy oke ahe ndeto cio kana ere wa ũguo ti kũhonji arahonji igĩkinyĩra o nĩ njũru piũ Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa guo ũrĩa ũkona ũyũ aburire ndarakwĩra nĩkĩ ekire no ndeto heirwo nakũ no ndũngĩgĩtindana tondũ andũ mokaga gũkũhonji Ndio mũrora ndikwenda hũgo mũndũ nĩikare ũrĩa ũyũ no we nguri nĩ atĩrĩrĩ ngoro yaku nĩ yacokire gĩũke gĩtĩkĩra na ũhoro ũcio na ngoro yaku ĩkĩhona nĩkĩhona biũ we nĩ wona ta wahithĩirwo hoiti wamenya hĩndĩ ĩyo nĩanjĩhire no rĩu ngũgĩka atĩa na tondũ itua rĩake rĩarĩ ahikanie rĩ njamwĩkire atĩa ndacokia kandi ingĩmĩgarũra rĩu ĩkĩonekana ĩ yothe tondũ ũmenye atĩ kandi ũmenye nĩ atĩrĩrĩ ona ũndũ ũmwe very funny wa kĩhiko kĩanyu nĩ atĩrĩrĩ wa Kamande rĩu ũyũ nĩ wa ngirikani ũyũ rĩu ningĩ acokire akiuma ũyũ thutha rĩu mũthiaga kanitha mũrĩ inyuerĩ ona kĩambĩrĩria gĩakwa na mbere-inĩ biũ itanathiĩ kũnyitana ũyũ akĩreretwo nakĩo nĩ ũreka kuonaga kwa mbere biũ ndĩ mwanake ũguo ndarugimara ũguo ndaruari kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere gĩakwa kĩarĩ kĩremba ndĩna mũrũ wa baba Ũcio nĩguo arĩ kuma rĩu ngirikani ũcio nĩguo arĩ kanitha wakwa wa mbere kwĩyoha na ngano nĩkĩo ndĩciragia ũhoro waguo baba wao ũyũ arĩ na atumia erĩ nĩ ũyũ ũguo hihi no ũkorwo rĩngĩ ahikirie atumia erĩ nĩ tondũ rĩngĩ kwĩna kĩũndũ gĩa gĩbamĩrĩ gĩtũma andũ mahikie atumia erĩ nĩwe wendeire ndiaciragia ũhoro wa baba ona baba amakire mũno rĩrĩa acokire gũkora atĩ kũigua atĩ ndĩna atumia erĩ na akĩenda nginya gũkũ amone nĩ amonire wega akuĩte marĩo gũkũ good kuma rĩrĩa mwahikanirie na Njamo wĩna mĩaka igana gũkũ ndirikane mwana wakwa wa mbere nĩ wa 2 3 ũguo twamenyanire nake 2 kuyo nĩ mĩaka igana mĩthiru ĩyo that is 24 kai 24 years old mĩaka 20 mũkoretwo mwĩna ũyũ Njemwe 20 Ndio nĩtarĩ wĩra na wĩra tũrakĩrutaga mwe irima rĩmwe mwana kwa rĩmwe nĩ mũkũhũra kagoto mwĩ hamwe tũratũĩte hamwe ndĩrahũrĩra haha nake harĩa nĩ mũraranĩri mũraikanĩria ciugo rĩu niĩ rĩkorota ndĩrarota ũrakĩhũrĩra hau na agakũke hau ciana nacio ikũrĩa mebangĩte kũu rĩu mwoparĩtaga atĩa rĩu tarĩu we no ũtigire we ndũrĩ na ciana we wĩna twana tũnini matũraga haha niĩ ndingĩaga gũthiĩ kĩbarũa atĩ ndinaga gũtigĩra mwana mokaga gũkũ magatinda gũkũ metinda marĩ ahũnu irio nĩ mararĩa na wasiwasi ndĩkũrĩa wanaheo ndeto cia mũirigwo na gũkũ barabara ndeto citiagaga no tũheagwo ũkorio nginya mũikaranagia atĩa no andũ nĩ ũkaga ũkamwĩra aca ndi ndamwĩra we wanaheo cio ũyũ agũka ũkamwĩra niĩ ndi ndamwĩra waheo nacio we oparĩtaga atĩa rĩu thutha ici nĩ ndanakĩrwo ũhoro wao ngerwo mũtumia ũcio waku ngatũcemanirie kũna ngamenya ndikũhete kĩbarũa ngĩruta mũndũ kwao ndamũrutire niĩ na hakiri ciakwa no ndiamũrehire nĩ ũndũ wa hakiri cia mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ ũnguagĩre hakiri ũyũ ndoragĩre aca nĩakwa rĩrĩa ndĩona mahikia ma mũndũ rĩ niĩ ngĩikara thĩ nake ngeri na gĩkara ndĩmwĩre athiĩ wa Kamande we nĩwona ta wathakĩirwo kamarĩ wathakirwo no rĩu ũgwĩka atĩa tondũ ũcio nĩ wahanĩkire rĩ ũgwĩka atĩa rĩu nĩ wĩiganĩre ũguo kũrĩ akĩarĩ kamarĩ warĩ ũngai rĩu ũndũ ũyũ kũhanĩka nĩ wahanĩka rĩu Ngai no arĩa agucio korwo ndwarĩ wa marĩ ihinda rĩrĩ noguo tũikarĩte haha tĩtigo tũngĩikarĩte ũkorwo warĩ wa kwerera igũrũ rĩ ona mũndũ gũtirĩ ũngĩiganĩire haha mũndũ angĩathire tene
kana agikaraga na riu agä nä waci å gå citwara kå ndũngĩmenya nĩ ũngai tondũ rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ ndathi ndarĩmia ciahikania neto hukarĩ å ramatwara kå kanyamũ karĩa ndathi ndarĩmia ndingĩkorwo niĩ nĩ nyama ndingĩkũremwo ingĩkorwo ngũkũremwo no ndĩmĩrĩre kũu ndũnyũ rĩu tondũ wĩna atumia erĩ wathũkũma mbeca ciaku ũgayanagia gayagio mũndũ kanyamũ karĩa okorwo nĩ 300 mũciĩ ũkũhũthĩra 100 nayo tigwo na 100 kawaida ndigĩ tigo itarĩ kĩndũ ngĩraga nyanya cio nĩ igĩkaga rĩu njĩra thina kũu nyone gakuo kega na gathĩinĩ ngore gakwa na gake tũke nako nĩ ũgũra nginya tũkuo twa thĩinĩ ngĩgakũgũra ingĩgakora gekega ndigĩkwaga kũgũra nĩkĩ kĩrĩ wakwa njũria atĩrĩrĩ tarĩu kwa mũhiano rĩ mũndũ na atumia tarĩu we ũkomaga kũ gũtirĩ kũndũ ithangome ĩyo rĩthiri yakwa tarĩu ũdecidaga ndĩ kũgũkoma hakiri ciakwa nĩcigĩra ũmũthĩ wona ũrĩa ngorana na njambĩre mwena ũrĩa ngorana naguo nĩ ũrĩkũ tarĩu hwainĩ ũrĩkoma kũ hwainĩ kawenga we wĩna mũnyaka mũnene ona angĩ manageria nginya kũndora we nĩ ũmenyaga nĩ ũkoma gwaku ndũkũmenya nĩkĩ oka ndangĩra mũndũ nĩ thiri yakwa nake ũmenya nĩ yakoma gwaku oka wakamande gũtakĩrĩ kũruta thiaga ona kũrĩa gũtakĩrĩ kũruta itathiaga ngarĩa na rĩu ũkĩigĩrwo to nginya ũkorwo na program nĩgetha rĩrĩ handũ ha wakamande aruge irio akiuge rĩ kana wanjimi aruge rĩ kũndũ atarĩaga irio irugaga ũcio mũthenya ũmwe nginya gwakwa arĩe na oke gũkua kũrĩa ciana ikĩrĩ kuo no ikũrĩa kawe nawe mũrĩ nayo ũrarĩa thani igĩrĩ atĩa nawe okorwo mara kwa nĩ gĩcigo kĩmwe ciana githĩ na ciana angĩkorwo ndĩ na ciana okorwo nĩ gũkwa wakamande rĩ kĩrĩa ngũtiga itaũ ikũrĩa ndĩ indo nyingĩ mũno cio cia kũrĩa ũguo ndũngĩnjĩkĩra irio hau auga atĩ anga nĩ ngwĩkĩrĩria Ngai irio ndũnanina anga kĩĩ to gwaku ngũrĩaga no kaĩ we ũkĩrĩ na mũnyaka tondũ rĩrĩ wakamande akũmĩria ngingo ũkamenya hena handũ ũngĩthiĩ ũhurũke wiki ĩmwe na ũkahĩtũkaga oro haha ũguo ndarĩ na mũnyaka ti atira mũnyaka nĩ Ngai ũrutaga wĩra ũngĩthaka na andũ taya mahana ũguo rĩ ũngĩaga hakiri ng'ima rĩ me ũkũhũra tiga kũhũra nginya nda na thĩinĩ rĩ nĩ ũkũmĩaga ng'aragu ũkũgĩa ng'aragu mia ngatũ gũkũ ng'aragu ya na thĩinĩ ũngĩthaka nao no nginya ũmaceme ũkamacemaga wega ũgĩthiĩ mũtarani ndaragĩtara bũrũri twĩna iyathi ngoragwo na njikarĩte haha ndĩmĩroreire thikĩrĩirie aya ũngĩthaka nao nĩ ũrĩroragĩra angĩ na kũu bara no nginya matwarithie wega no maturĩ ũhotaga atĩa gũikania nao marĩ erĩ ũhotaga kũmaiganania atĩa marĩ erĩ nginya nyama yakwa itekũrĩo nĩ mwana itũ nake ĩgoka ĩ mũhuko ũgũthiĩ kwa Jimmy kana ũgũthiĩ kwa Kamande kũrĩa ngũgwa harĩa ndĩgwa ĩyo nĩyo twĩria nake tuone toro onokorwo ti nene ya bamĩrĩ ũguo ũkĩgũrĩte nyama nini nĩ kuma 300 nĩ ũndũ wangĩ kũrĩo nginya nĩ tũjeci tũtũ tũbũkĩri yakwa okorwo nĩ ka merĩ kana ka 150 ke ha mũndũ kĩbuti-inĩ gĩakwa kĩ hau ngiumĩra kaka ndĩkũrĩa macio makweu ngoke ora arĩkia kũruga irio cia Ngai akorogoce hau tukane hau twĩ hau metha-inĩ andũ aingĩ mũno mekũmwĩrorera haha wa Kamande rĩ mekuga nĩ gwĩtua mũretua nĩkĩ naki akĩrĩ ũrĩa kũrĩ onao makĩũragia ona anake no nyende gũkorwo ndĩ na ũgĩ ta ũcio waguo kamera rĩu ũgĩ wakwa niĩ hetwo nĩ Ngai ndingĩte ũndũ atĩ tondũ wa baba atĩ tondũ ona arĩa baba anagia ona ndamaigĩte tondũ njikarĩte nako maikara mbari matũraga mbara no ũmũthĩ ũyũ ũrona haha mathĩ na mathĩ ũrĩa wa mũrĩmo gatingĩrona wa rũme meranaga nĩ ũkũndoga Ngai tũu nĩtuo ndambire ngĩeheria gwakwa tuatĩ nĩ ũkũndoga kana nĩ ũkũndogera ciana wona makũrĩte ũguo ũrona makũrĩte matũraga rũu we rĩ mwanathi we nĩwe kwa wa Kamande mwanathi nake nĩguo nginya hĩndĩ ya mathĩna we wanathiĩ kwa ũyũ yeni wa Kamande
Nĩthiĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kuongi. Kana wĩ ndoria ĩ. Nĩ Ngai ni. Nĩ ma nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai nani nĩ nyonaga nĩ mahoya makwa macokire ndatũraga hoyaga Ngai. Kuo nani nyambi ihoya. Matukũ maingĩ mũno tondũ ndanahikia rĩu tũtanahikia rĩu tũikarĩte nao haha. Wanahikia ngenia mbere? Kei tũhe ũhoro. Ona angĩ wakĩrĩ majeci. Angĩ nĩ athiunire mbere kuma Haiti icio ireo Haiti. Na mbere. We nĩ ũĩ anahikania? Ũhoro hea mũndũ. Wanahikania hĩndĩ ĩngĩ? Na Ngai amwana tũrĩ na cũcũ haha. Twana tũtũ. Ũikitie atumia taigana mũtũrĩinĩ waku wothe? Ũkĩrwo atumia ta aya marĩ nĩ wa mũico nĩ wa mũgwanja. Kũikũka na mũtumia goka tũgaikara nake hana twana. Waciara ingĩ igoka ciĩ bũrũri. Nawe. Gata. Tĩciĩ? Ciĩ gata no kũrĩa tu kũrĩa tu kũinũrithia. Rita rĩaku rĩa mbere kũhikania wahikanirie rĩ? 97. Ucio mutumia mwahitanirie ki? Twika atia? Akorũra. Eki 97. Mũikarĩ nake ihinda rĩigana atia? Mũcoka mũgĩtigana. Mũgĩtigana. Haya, wa kerĩ ũkĩhikia rĩ? Ngĩikarire mũno. Ũkĩhikania rĩ? Ndeto ici ndĩraheo nĩ mũciĩ wa Kamande. Nĩ ũciũĩ we? Matiũĩ. Na matiarĩ guo hĩndĩ ĩyo. Ũkĩhikania? Hĩndĩ rĩu naikagia matiakĩrĩ wanini. Marĩ twana. Kũrĩkia tũrarĩkia. Wa kerĩ ũkĩhikia na ndũikarire. Mũikarĩ nake ihinda rĩigana atĩa? Mũikarĩ nake mwaka? Okay. Wa gatatũ? Kaĩ wendagia njohi? Kana wahikania atumia aingĩ nĩ ũndũ wa bangi? Mbeca ni. Warĩ na mbeca? Na gũthera hĩndĩ ndendagia njohi ndagĩtheraga. Taigua kwĩhaka kamaguta na mwĩtũngano ũyũ warĩ wocimeni. Mũndũ no manyendagĩra kaĩ wocimeni kaĩ ona nĩ kũ mũndũ warĩ mũthaka tani ndĩ wocimeni. Radio. Gataoni. Ũro nginya mũngĩamwendire wa Kamande. Maguta marĩa mũndũ arekinya. Ndio twari tũire kĩrĩa gũkũ twari twega biũ. Ndio gĩkahamba ta gomu. Kaigua rĩu. Akaigua ngũthĩrĩra akaigua jambatie thĩ. Aiga Jesũ nĩ mwathani. Ũyũ wamũhutagia waigua tondũ nĩ wageroho agathithimũka roho. Raini ĩgathiĩ. Tarabi. Thank you. Tugacokia kĩrĩa gĩtũmĩte no wega. Rĩmwe ndathoma na inyuĩ nĩ atĩrĩrĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ ekoraga tondũ thĩinĩ wa maũndũ. Tau ndĩ imagine na kwa Kamande nĩ atindire akĩhonana nawe rĩ ndangĩatoririe mbara ĩyo. Na lesson imwe ndathoma haha nĩ atĩrĩrĩ atĩ o ũrĩa maũndũ marĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra. Tau nĩ njũkĩra andũ ngĩmekuga atĩrĩ haha Kamande nĩ ndingĩtĩkĩra nĩguo maiga ndingĩtĩkĩra na story ta icio ũguo. Aya nĩ maraikarania mena thayũ na matirĩ na ũru na mũndũ o nĩ marutaga mawĩra mao hamwe na makahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ma ũtũũro. We rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ we nĩ ũrĩ kairĩtu wende kahikio kũndũ kwĩna atumia erĩ? Rĩu hau nĩ mũndũ wĩthuragĩra ni wa mũndũ angĩenda mwana rĩ ndũĩ nĩ sawa. Decision ni ya mũndũ. Iwe na wa Kamande ndũngĩenda. Ndũngĩenda. Nĩ itua rĩake rĩakwa. Itua rĩa mwana. Okay. Rĩu rĩ ũngĩtũtara atĩa wa Kamande ta twĩre we tondũ we nĩwe mama yao? Ngĩmera atĩrĩrĩ mũndũ agaikaraga na ũgĩ. Mũndũ aikarĩte na ũgĩ nona nĩ ekũhota kũmĩrĩria maũndũ marĩa maragerera mũtũrĩre-inĩ. Tondũ nona ũngĩihũria kana wĩkawe maũndũ tondũ nĩ marekwo ndũngĩkorwo ngoro yaku ĩna thayũ. No nginya wĩihũrie. No ũgetĩkĩraga ũndũ ũcio nĩguo kũrĩ. Tũkwenda atĩa?
riu njuri atiriri tukirikiriria ri tukirikiriria wa kamande ri ndio hariwe nona mutumia utakuhiteirie nona atakuhiteirie to ni ahikirie ni ndahiteirie to nona tiwe werehire ni wamurehire o niwe wahiteirie to niwe wamurehire right hau akamande ni ugi ni uhotete gu separate uyu ni gwethwethirwo na akiheo mwana ono to ndahenetio o ndena mutumia ri o ndangiamwitikirire no tona na riria muciarithiria niguo aracoka kuria raici uyu na mutumia riria amuhirire ihuna cia agike utiri undu ungi we uyu nona atakuhiteirie o niwe wahiteirie ni aria kuhoya murekera aca muthenya ndwagikinya riu uguo muthenya riu no akinya riu njomo riu thaa ici mutumia ndo amutwarithirie wega riu ri to riu na mweke haha kana ate wa Jimmy werero na already ngoro yake ni yahonire no yahonire we utari waiga ciugo kanui-ini gaku umwire atiriri umwire niiri wa Jimmy wa kamande ndakuhitiirie tondu ndathire makinya onongo ni wetikirire ni tondu ndwari na undu ungi wa gwitikira ni ndakuhitie tondu ni ngiambite gukuinvolve tondu koni akwirite ni meciria maku matiangiharireirie na ni ungiamenyire makinya maria mothe ugwika hau ni wamuhiteirie muhoye murekera riu ni ndiragutwari umwire atiriri wa kamande arume ni njui wa kamande matitihoya murekera ni njui niguo tuhana umwire ni njui ni ndakuhiteirie tondu you can imagine mutumia maundu maria agereire ri njomo ri kuigua wina mutumia na ndoi kana atia wa Jimmy wa mwega ucio ta wa muru kuigua wina mutumia nduramwira nduna muinivovu akorwo ni kiundu ro onawe wita mundu ri no kuigua is a shock onawe tha istaru thisi kwa muhia no ngigua ati wa Jimmy ni ahika ri kana wa kamande ni ukuigua hena shock ya muturire and I'm very sure ono ni gweiguire hau no etikie ni wahitirie ni kumuthiogonya good kimuhoye murekero aigue wega nigetha kana wakamande nigetha ngoro yaku ihone feel completely eni aigua nendo muhoye nigetha uturie thayo gwaku ti uguo turenda nduthikira ndaiga atiriri nie kuigua ndirakwenda atiriri mwira atiriri nie wa kamande ni njui ndakuhiteirie na gukuhitirie kwa ndakuhitirie ni njui ni wagerire maundu maingi muno kugo ndakuhoya undekera uguo tu ndukimwire beautiful mundu ekuhera ndakinyagiririo thi riu ri we niwe mutumia uria ungienda muikare ata uko kwanyu oguo ungitara uyu atia kamutare umie wathire ri umie kamuru aka tika huthui iro ura wikite umie muturire yo thonge ciana ikure no ndungi umie ungira wa kamande atia no ndimwirie ni wega tondu ni agitikirire njuke ni na agitikira njikare mucii ni ona wi wake na mwe sawa sawa riu ri ni tugikwira ni atiriri mundu gwitwo Njomo tondu Ngai na ikuhotithitie uguo reke andu mature mena thayo no turi urugamitie thayo thiini wa mucii waku na hingo ciothe ri ukagia na chance ya kumathikagiriria weri uguo mahana ukamaikaria thi uguo ndugathie kwa Jimmy uigue ndeto ukiukorofisha wa kamande kana uthi kwa kamande uthi ukorofisha wa Jimmy ni wega kumathikiriria o mari eri nigetha muture mwina thayo ni njui no mugie na thu nyingi muno ni tondu uguo motete guikarania muri inyueri na andu makona maundu tamatangihoteteka no ni njui ni tondu Ngai ni muteithĩtie mukahota guikara uguo ni njui no munyitane na muturie thayo na niguo njiraga andu ingi muno atiriri maundu maria utangihota gucenjia ri tia kurwa namo we itikira uguo mahana na wa kamande Ngai ni amuheire grace no hoti wa kota gukiririria ningi kwina mundu tangihota gukiririria na agathie o mundu andu makoretwo mombitwo na riumba ngurani na uhoro ucio ni ukiri oro mwega muno no uguo kwina atumia angi akeri maigitwo handu na matire yumirio
we ta mutumia wake ri ungimatara atia kwina arume ingi muno kutuika ati arume mahithite hiki na kuu barabara ona na matimoimiragia riu ko ritwa ria muthuri kwenda kumiria mutumia na njamenyeke na mutumia no iko ndurakenda kumumiria ri ungikimumiria ati githe tiake hithe ni ti wake riu ko ritwa ria muthuri kĩndũ gĩtarĩ ũmĩrio na nja gĩkonekaga nĩ andũ gĩtingĩhithũka kũu gĩtarĩ na watho. Rĩu we wa Kamande wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka igana makĩria ya 20 something 30 years na wĩ na mĩaka 25 kĩhiko-inĩ 24 na nĩ mahotete na nĩ marahota we he gathiri kamwe ndara mũndũ wakwa nĩ kũndũ ũrahandũka keheri-inĩ tũkwaragia we rĩu tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra kwaria nĩ ũndũ mwĩnjĩtĩkĩtie nĩ atĩ kwaria nĩ gũtũmaga ngoro ya mũndũ ĩhone na kwaria nĩ gũtũmaga mĩrango ĩtuĩke ĩkĩhingũka na gũtheranĩra tondu ithuothe na njuga ndĩraga mũndũ ngamwĩra mĩaka ĩrĩa rĩu twĩ nayo rĩ tũtigĩtie mĩaka mĩingĩ mũno ya gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa atĩ ya gũikara ũtitikĩte no kĩrũaga mbara itarĩ na njĩra kũrĩ irĩ nĩ tũrere ciana citũ ciothe cikũre na ithuĩ rĩu ihinda ritũ rĩakinya ithuĩ tũmeherere na matwarithie generation na mbere na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega so nĩ ndina maũndũ maingĩ mũno ngiuga ndakenio mũno makĩ nĩ ngenda kũmũcerera mũthenya ũrĩa mwakorwo mũkĩhũra kagoto na ndĩmũcerere nyone ũrĩa mũraruta wĩra nĩ ngenda kuona wĩra ũcio na nĩ njũĩ mwĩna thũ nyingĩ kwĩna andũ matangĩenda unity ĩno ĩtũre ngĩ ũgaikara ũngĩ wa Kamande nĩ aheo ũhoro nake na Wanjimi nake nĩ aheo ũhoro na ũhoro ũcio mũngĩaga kũmenyera no kũritũhe na nĩ njũĩ Ngai no ekũruta wĩra wake na ũhoro ũcio ciugo ciaku cia mũthia ũngiuga atĩa we Wanjimi ũngĩra ũrĩa atĩa no heno nĩwona ta mũhĩtĩirie ona ta mũhĩtĩirie niĩ njugaga no korwo nĩ rwake rũbaru rwakwa hihi no korwo tondũ nĩ ũgĩikarĩte mĩaka ĩyo 20 ciugo ciaku cia mũthia wĩna wa kuga we wa Kamande wĩna ciugo ciaku cia mũico nĩ kwanyitanire Kamande wĩna nĩ ũndũ mwĩni na ningĩ mũtarani atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 20 mũikanĩte nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na rĩu gũtirĩ na chance ya gũcoka na thutha rĩu nĩ chance ya kũhota gũthiĩ na mbere mũikaranie mũnyitane mũhote gwetha indo mũhote kũrĩma mũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe na Ngai nĩ ekũmũra mũtikanetĩkĩre kĩndũ gĩũke kĩmũseparate gatagatĩ-inĩ kanyu waigua ũyũ nĩ arĩrio nyitanai mwĩrane na ng'ani aranjĩraga ũhoro wake nĩ ũndũ nyamũ ndĩrona no ĩkĩruta wĩra mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ mũndũ angĩhende tũcio wa Kamande na Wanjimi ngeta Wanjimi na ngeta wa Kamande atĩ ngamũhe ng'ani arĩ we rĩ ta hea ũrĩa ũrahe ndeto cio ũyũ no ũyũ ĩyo noguo mũngĩhota gũtoria ngoma tondũ marĩko moiga atĩ mũici ndoka nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga iye athĩnje onuhe na orage so mũngĩhota kũmũtoria na njĩra ĩyo rĩ no mũhote kũmũtoria na mũikare wega ciana cianyu mũcirere na wendo mũnene mũno nĩgetha ciende Ngai na ciende maũndũ marĩa mangĩ mothe na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra we wĩ sawa ciugo ciaku cia mũthia nĩ irĩkũ wĩna namba ya thimũ ũngĩtũhe mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra tondũ mathĩna marĩkũ mũkoragwo mwĩna mo hĩndĩ marĩa makoragwo gũkũ no mathĩna marĩkũ mũkoragwo mwĩna mo no ũrakinya ũkanyitwo nĩ kĩeha ũkarigagwo rĩu no ningĩ kĩmarerete ngakĩmathomithia magakinya hau gacoka gatuĩka rĩu nginya rĩu kĩrĩa kanyamũ karĩa ndathiĩ kũhanga handũ hatũrĩ na nyina tũhoreire rĩu no ũkona kũmarorete igũrũ handũ hamakiumagare mũndũ agagĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩhanga Ngai karĩkĩkio tondũ nĩwagĩthomithia mũndũ kehinyamũria ndũri ta icio ũkendia korwo nĩ kagũbata kau ũragũrĩte ũkendia nĩgetha rĩngĩ wĩkĩre atĩ mwana ũmũtigatirĩ kĩa gũkinyĩra harĩa gwĩka atĩ okorwo nĩ kĩrĩa form 4 akĩrĩkia no narĩkia ũkona rĩu mumagara ũrĩa ũmwe aumagara rĩu kona ndũragũkenia rĩu ta ũrĩa ũrona twĩnake harĩa tũronja nake kĩaro harĩa rĩu gũtarĩ ndaka rĩu athomete nginya home ĩno uma haha ndegwa na tiga mũndũ athiĩ na ageka kothi rĩu ũcio na ya primary nĩ arekĩte driving na rĩu nĩ ũkuona rĩu wĩra wao rĩu nĩ kwara
ni njokagia ngai ciũria nyingĩ mũno mũthenya ũrĩa ngũkĩra ona kamana matigakĩndeithie meteithio wenyewe njũkĩre nyone mũthenya ũmwe hihi nginya ibati rĩrĩ no rĩrĩa ndakire gathingira kau mũndũ akĩruari na nĩ raigua mũndũ nĩathiĩ akanyita ngiri ciake 2 3 4 no mũthenya ũcio acinyita ndũngĩmuona mũciĩ thikũ 2 3 nĩnjũragia ngai ciũria nyingĩ mũno ngakiuga ngai no aga gwĩteithia mũthenya mũno ũgakĩra na ngakiuga ndangĩoneka mũndũ ũngĩhota kũmanyitĩrĩra okorwo nĩ tacio hihi na gĩthomori ona hihi ta mangĩhota hihi nao makĩatĩ meyũmie mahote kũnyitĩrĩra tũtũ tũngĩ twĩhote nini na ngakiuga ngai no agĩke ũndũ mwega. Thank you. Ũrĩa ingĩhota kũmũteithia nĩguo ngwĩka Kamande tondũ Ngai nĩakĩndehete gũkũ. Ũrĩa ingĩhota kũmũteithia nĩguo ngwĩka njũke ndĩmũteithie na harĩa ingĩhota gwĩka nĩguo ngwĩka na ũrĩa Ngai ekũhotithia gwĩka noguo ngĩka. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria? Mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra gacukari 0721 679 893. Rĩtwa nĩ? Joyce Wanjikũ Gĩtaũ. Namba yaku ya thimũ? 07 namba yaku ya thimũ? 0795 90 92 52. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu na nĩ mũrĩ mwathiĩ handũ gũcera mũrĩ atatũ? Asa. No mwende? Mwĩ serious? Kabisa. Matuino tutia. Asa rafia ihenya. Gũcera na tũcoki. Matuine. Matuine asa we. Mũgũthire ike. Bathia o mũndũ athiaga rita rĩake. No mwende gũthiĩ gũcera handũ ndĩmũbangĩre? No nĩmũgathiĩ? Hĩndĩ ngũmũbangĩra mũthiĩ mũcere handũ ũguo mũhurũke ũguo nĩ kũmũriragĩria gũthiĩ. Mwarĩ mwathiĩ Mombatha? Asa. No mwende? No mwende gũthiĩ Mombatha? Aya, thank you. That is tukumũbangĩra nĩgetha mũthiĩ mũcere mũhurũke kũu thikũ cigana ũna, mũthiĩ mwĩthambĩre kũu mũrĩ atatũ, mũthiĩ mũcire maũndũ manyu, mũthiĩ mwĩbangĩre kũu ũmenye ũrĩa mũkwenda kũiga mũciĩ wanyu mũtekũingĩrĩrwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Nĩngwaria na mwana CEO wĩtagwo CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha amũbange mũthiĩ kũu ũguo. Mwĩrĩndĩ gũthiĩ? Mũthiĩ mũhurũke thikũ cigana ũna, mũthiĩ handũ mũkawa-inĩ mũtikũ tikũruga no kwaria, mũrĩ atatũ kũu ũguo mũikarĩte kũu ũguo thikũ cigana ũna na nĩcio maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Haya, thank you. No mwende gũcera kũrĩa Kameme-inĩ? No mwende gũka kwĩbanga? Haraka. Solo nĩ yothe. Nĩ mũkwenda gũka? No wende gũka? Good. Nĩ ngũmũbangĩra ona inyuĩ mũke mwarĩrie bũrũri mũgima. Mũke Sunday ĩno? Sawa. Thank you. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Aya nĩ Mr. Jomo na family yake na atumia ake. Othe nĩ mwaigua, they are very sincere. Na mari ũhoro wa mamoiga atĩrĩrĩ gũkĩambĩrĩria gũtiarĩ kũhũthũ no nĩ mokĩte makĩadaptaga. Ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mwega no rĩrĩa mekũrire marĩ erĩ magĩtua itua rĩa gũikarania na makĩona matikwenda mbara nyingĩ mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwathomithia andũ aingĩ mũno. Mbara nyingĩ ititeithagia ũkorwo ara cukari. Tarĩu we nĩ ũrĩ pressure wa Kamande? Nĩ ũrĩ cukari? You know, tiga gũtinda ũkĩrũa mbara itarĩ na njĩra na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Koguo CEO wa Marvel Hill Safaris tafadhali haha twĩna andũ tũgũtwara mathi magacere kũrĩa Mombatha, wĩtĩkĩre gũbanga CEO nĩgetha andũ aya mathi mahurũke thikũ cigana ũna na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Nawe wĩ hau ũngĩenda gũkorwo ũgĩcera Marvel Hill Safaris marakũhe ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcera. No ũcere Mombatha, no ũcere Nairobi, no ũcere Masai Mara, no ũcere Dubai, no ũthiĩ Mauritius, no ũthiĩ kũrĩa guothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ. Wathiĩ kũu maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka settled. Ĩtĩkĩra gũteng'era
guteng'era ihenya muno tora kungioteteka nigetha uthie ukorwo ugicera kundu kuu uguo na maundu maku mothe moko memega na urenda gukorwo ugicera hura thimu 0718 ukorwo kire na CEO nigetha maguikie mbere na maundu maku mothe no meguthi na mboko makigacira na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku rithira mboko ukorwo gitutwarani hamwe na ithui no ngurikana metagwo phone press Kenya marakwe hinde ria kure ucenjia thimu ucenjie thimu kaidi-ini gaka kuma ikiro kimuthini wa ikiro kira kingi ucenjie thimu yaku umikie mbere na maundu maku mothe no mekorwo memega na nje ni tugucokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ucenjia thimu ngora tablet ngora speaker cia bluetooth we renda indo ciothe legit teng'era na ihenya muno kwa andu metagwo phone press Kenya maguikie mbere ugure thimu na ugure indo ciothe legit ugure indo cia gaming ugure indo ciothe urabatara cia kimucii na cia mutaratara wa kuothe cia digital maguikie mbere maundu mothe makome mega ngutige na Kiharu Technical and finally turiki na Train Africa. Thank you, God bless you. Hello, my name is George Jao. I am the chief principal here, Kiharu Technical College, Murang'a. Our college is located a few meters away from Mukoyo. Kiharu Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kiharu Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are under these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far, we are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses. We have started the health sciences, a new school, which is our newest now, and the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here. Because honestly, we have seen even students transferring from other institutions joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study for those maybe want to advance. And I can tell you Kiharu is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much. Thank you very much. Gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu. Nigetha Simon atwire uhoro wigie broti ria kore twagitwirira. How are you Mr. Simon? Abai thank you. Ni maana guko ugo rugongo. Ndakiuga njuke ni muranjite muko mugunda-ini. Ndaiga for the sake ya kuone murori ati broti cirio ku ndaiga njuke ngundi cione. Broti cio ana atia? Ni ndira kauru. Ndaigua gwikenera tondu nderu haria wagerera. Njakinya njira. Ni njikaraga ngiurura guo ngaikara ngicera ngagira uguo. Na ni ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki. Na nduonekaga. Ndaiga nditangathaga ndi wa mwena uriku.
Na ndukionekaga. Na ndikionekaga oro uguo to nginya atinga tinda ngikuwa thutha. Yes, oro waku. Ndina kauru ithuĩ tũgũkũra Steve tũhetũkagĩra project citũ once in a week tũkamenya ũrĩa irathiĩ nĩgetha tũmenye atĩa rĩu haha watũkorerera rĩ watũkorera handũ hetagwo Miami Miami no nĩ Miami Code 001 001 no ũngĩthoma mũno kinyie ndebe ta inya cia Steve rĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ Miami ĩtakĩrĩ na waĩ aca rĩu rĩ pronunciation rĩ rĩramata aca ndũngĩtũrehera atĩ maũndũ mau ona thongo matiũ gĩkũyũ tũtigane naguo so twĩ gũkũ tondũ ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondũ kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ no tugire nĩ wiki ya gatatũ after the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirarĩ kuo ndwarĩ kuo ndũnduonekaga so nĩ mũndũ muoneki ũguo so andũ nĩ mamĩiyũkĩtie na njĩra nene mũno tondũ na ithuĩ no tũgeretie kũmĩthondeka mũno so nĩkĩo watũkora gũkũ o tũkegeria kũmĩthondeka kidogo nĩgetha kĩagĩrĩre kenie mũgũri rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ kũringana na ũhana rĩ mũtinangĩtie cigana atĩa tũtinangĩtie iwanja cia 50 by 100 ĩyo nĩ ithanĩka ithanĩka rĩ niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatũ thĩinĩ wa kiwanja kiu riu njori atiriri bata wa mundu kugura mugunda uyu ni uriku wa mbere ndiabatara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai meha gĩti-inĩ wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatũ ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki mugucirwo kwetha project ino kana mundu amigure gubatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matikago guku Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twĩ ta maitho mao atĩ we oka mũthenya ũrĩa tũgacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi na tũgacoka tũkamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6 yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha so nĩho tũrauga atĩrĩrĩ wagũra kashi thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũgakwenderia 350 kashi atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mweri ũyũ rĩ niĩ nĩ ngũkorwo ndĩmũrĩkĩirie mbeca cianyu ciothe nona koguo rĩ no ũhote wiki ĩno twĩkĩrĩra igana wiki ĩrĩa ĩngĩ twĩkĩrĩre 70 wiki ĩrĩa no harĩa twandĩkanĩire mweri harĩa ũgoka gũthira ũkorwo ũrĩkĩtie 3,300 wagũra kashi nĩ ciringi 3,350 warĩha na mĩeri 3 ũkarĩha ciringi 3,380 warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha ciringi 4,440 kwĩna maĩ kwĩna barabara na kwĩna thitima na maundu gukuona guku yes wega wa migunda thikũ ici rĩ ndutinda ũkĩgemia tuge anga kĩ na kuma harĩa barabara Thika Garissa Road harĩa Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-inĩ uyu na ndagĩka ĩmwe mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original ni ũrĩkũ na ndagĩka ĩmwe iyo wahe ni njega mũno ukoragwo atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ni guka site wone mũgũnda wa kerĩ rĩ ni kũmenya kambuni ĩrĩa irakwenderia mĩgũnda rĩ ni legit wa gatatũ rĩ ni gwĩtia mũgũnda ũcio ũrenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mũgũnda ũyũ ni wa kambuni ya Terrain Africa wa kana rĩ ni gucoka thĩinĩ wa kambuni iyo irakwenderia mũgũnda mũgĩe na kĩndũ twĩtaga sale agreement mwandĩkanĩre atĩ ni mwogĩa agreement ngũgĩ na kambuni ya Terrain Africa kũrĩ kĩndũ marendanĩria wa katano ni kuga atiriri niĩ mũranjĩra atiriri njĩkĩre deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiakĩgĩa na kũnegotiate okorwo ni ũranegotiate okorwo ni ũreka atĩa riu ũgekĩra mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angĩkorwo ni ũnyendete atĩa ũkamenya ona angĩkorwo ni wĩtĩkĩtie ngũgĩ wa karanja atĩ ni brand influencer ndũkagweta ũrĩa ndĩrakwĩra kinya gũkũ mũgũnda ona mũgũnda na tondũ kĩrĩa ũkuona na maitho na watũma brother yaku kana sister yaku ni wakona rĩ tũmana mũndũ wanyu okĩona mũgũnda ũrĩkũ ũyũ ni insist to ũguo twĩkĩrĩte gate ni ingĩrĩa thiĩ kũrĩa na kĩndũ kĩrĩa nyendeire kambuni ya Terrain Africa ngĩruta wĩra kuo rĩ ni atĩ mĩgũnda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga atĩ mũgũnda ũyũ wĩna ownership ya kambuni ya Terrain Africa gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩria mũgũnda wake wĩirigwo na wandĩkwo marĩtwa ta maya ũguo tucoke tondũ ona mũthenya wa mbere ngũgĩ mũgũnda wene ona hwainĩ ũtakinyĩte nĩ angĩahũrirwo nĩ njirani yothe kũrĩa andũ marairiga tondũ twakĩambĩrĩirie kũ grade bara kũiriga gwĩka bush clearing nĩ angĩkire atĩa
wagatano ugo insista wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no wariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terrain Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugire makunengera title deed ire rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire guikana within 2 weeks uthie wimike search wone kana ni rathoma we na ni clarify ra kindu kingi riu tha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroka uria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title. Okay. Nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti aho itithiku ici iroka na ka pinkish. Okay, pinkish. Tuthiete tumecenjetie uguo tondu buri to rwagikura. No urakura. Riu ri mundu akienda kugura mugunda ni mutatarani uriku gwa Terrain Africa. One undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithuĩ tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu nitwarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either ngiri kana ngiri igiri ati kambuni ya Terrain Africa ni metire transport ithuĩ tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matuikaga arata itu wa keri woyo ni miriani kana uria wothe ugukuya kurehe site we uko identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asite uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba yo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 ti wego ka title-ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba igiri no ID yaku ndiokire namba igiri kugu thikari ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no ageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thiga tugekate igacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku konio kiwanja giaku karugama beacon ciothe inya wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha title okoni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie ka video gaku ni kana title ni original namba cia cia thimu mundu angenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa ugenda kwa na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukirani hamwe nake 0713642221 otugo tokumenyithia mugunda guku kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hau wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thiini wa uku gwitu ukio cagure kia no acagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no tuikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okorwo kuri mugunda mwe ndigakiwa migunda ringi tukoragwo nao ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai nya tuteithie twahota kuhutinangia na fara inya ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku wina fara yaku mutiragana na mundu tiure turugaga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni nje hokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.